Suambeti yakwa tigote nitawendaga twethe indo twi hamwe utire kionaga nitawendaga twethe indo twi hamwe utire kionaga. Papers. Juja Martin Waro Material Kaya doake gumo Oranga Ikari wa mote Etina inene wa menyaga Kiria tango Oye ya ire aga Neto manere ye Mwena thina muingi Korea kwa momoka Dalito gathondeka Nitumanere ye Wea mwena thina muingi Korea kwa momoka Dalito gathondeka Nitawendaga Tenido twea mwe Kotire keonaga Nitawendaga Tenido twea mwe Kotire keonaga Choma Sundiruiru Joyce Wadais Beautifala Du Bois Rock Waidera Mwiderania Mheshimiwa Gevia Setiti Suruthiongo Kamone Gevia Junior wa Githurai 45 Oka My producer Dobu Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua wawa Aleki Wisdom Studios Ayetagwo Aleki aruru etagwo nitawendaga rwakinya wega thaa 10:33 karibu sana tushwashwe tu hamwe kwambiriria riu o nginyagia mathaa ma thaa 1 hwaini guku ni ceceni gakuĩ nawe ani turaigua mwago na gikeno kiingi muno tugikunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya shwashwa thĩinĩ wa ikereka rĩa Kĩhonoko Wednesday. How do you do? Twandikire ndumiriri ha 2299 Hainoro KE hajuguna irimu official na of course ha mundu gwitoka Rwembo kuu ni gatagati ga kuria gutukinyira ithio tuigue neza biyo. In the meantime karibu. Ani jitagwo juguna wa irimu jitagwo Karwembo mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira wanyua kine kwerwa ta no problem kwanyu ni kwega
nĩ kũhoro nĩ tũracokeria mwathani witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩtũnengera mweke nĩguo no ndũkũigua agatũnengera mweke rĩ nĩ mweke wa gũtungata nĩ mweke wa muoyo nĩ mweke wa thayũ you see thĩinĩ wa mabũrũri mamwe especially matũra-inĩ ma Middle East rĩ gũturũkio ũguo nginyagia kũrĩa matũra-inĩ ma kũndũ ta Yemen na mabũrũri mena hau ũguo maeria mau ma Syria nyũmba ta ici itikoragwo nyingĩ nyũmba ta ĩno tũrĩ nĩ tondũ mahinda o mothe rĩ nĩ gũtuthũrwo nĩ kũhũrwo na nduthũki actually ta rĩu tuge kwa mũhiano bũrũri ta wa ti bũrũri itũra arĩa Gaza Strip nĩ rĩmwe gatagatĩ ka marĩa mamomokete mũno in the recent past nĩ ũndũ wa mbũkĩrĩra gatagatĩ wa Israeli na Palestinians. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ mweke tu tũkaheo kũndũ kwĩna thayũ kũndũ tũngĩtonya nyũmba-inĩ ta iria ciĩtagwo KICC ta iria Pension Towers ta ici cia hapa Hill, they are very tall na tũikare kũu ũtarĩ na wasiwasi na Anniversary Towers kũrĩa gwatũra kũrĩ kwa IBC yona Bell Bottom kũrĩa Cooperative House oneho kũrĩ nyũmba cia riri mũndũ arathiĩ agatinda kũu na ndangĩmaka ũkaingĩra rũcinĩ no koima hwainĩ ũtarĩ na kũtinda ũkĩhahũka. It is true. That alone is something to thank God for. It is very true. Hau nĩ ũhoro wa gwĩtĩrwo wa gũkorwo tũkĩra mwathani witũ thengio amu nĩwe wa gwĩtũkinyia handũ harĩkũ handũ haha no mũthĩ rĩ icio nĩcio ndeto iria ndĩrenda gũkũhe hau wa gwetera mbara ya Isiraeli nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora rĩrĩ ũmũthĩ thabarĩ ya ithandũkũ rĩa maathani. Nĩwona ithandũkũ rĩrĩa rĩathondekirwo rĩa the covenant box ĩtagwo the Ark of Covenant. The Ark of Covenant rĩ na nĩ njĩrĩgĩte gũgũtarĩria haha ndakwĩire rĩarĩ na kĩ mũthuri nĩ rĩarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo maathani the tablets. Ũmenye ciarĩ tablets cigana igĩrĩ namba ĩmwe nginya ithano ithathatũ nginya 10 na nĩ maihiga na no hakĩrĩ na tũindo tũngĩ tũrĩa anga tũtarĩ tũgwete aca nĩ tũgwete tũindo tũrĩa tũthĩ twĩ hau thĩinĩ nĩ kĩrĩa nĩ tũgwete na tũigua no nĩ njũĩ maathani nĩkĩo rĩtagwo ithandũkũ rĩa maathani nĩguo rĩtagwo na Gĩkũyũ ithandũkũ rĩa maathani na nĩ rĩa kĩrĩkanĩro. Covenant nĩ kĩrĩkanĩro. Covenant is that kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. It is true. Nĩ ngũkũririkania rĩa mũico mũthuri na ndakwĩra ũngĩkariganĩrwo rĩngĩ ngakũhũra ta mũndũ mũgima ona ihera ngakũherithia ta mũndũ mũgima. Ithandũkũ rĩa maathani rĩ rĩarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo number 1 maathani the tablets. That is okay. Number 2 harĩ na kanyũngũ ka mana. Mana nĩ marĩa nĩ ciana nĩ irio iria ciana cia Israeli ciaheagwo. Number 3 nĩ harĩ na mũthĩgi wa Haroni ũrĩa waigirwo hau nja mũthenya ũyũ ũngĩ ũkĩroka gũkorwo wĩna mahũa na nĩ wamerete matunda meru metagwo ndothi. Rĩu ndothi ĩyo na mahũa macio na mũthĩgi rĩ ikĩigwo kũu thĩinĩ teta ndothi wega zita ndothi tamĩte wega nĩ itunda anga rĩtikũraga gũkũ niĩ ndĩraigua mũndũ ndiĩ ndaigua hũka ikĩendia ndothi andũ nĩ waigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ wĩ ndothi nĩ yendaga ĩruhe ũngĩrĩa ũguo ndĩrenda kũinũka tene ngarindũrie ndothi ĩra sound tothi no itunda rĩu rĩakũrire mũtĩ-inĩ ũcio rĩ rĩetagwo ndothi. Haya now na rĩu ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩ rĩathondeketwo atĩa rĩathondekirwo na kĩ tondũ kũrĩa matiakĩrĩ na materials atĩ cingĩaiganire atĩ gũgĩthondeka tondũ makoretwo mauma Isiraeli nĩ ndĩ makoretwo moka ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩ rĩathondekirwo na mũtĩ wa mũgaa tamba wĩte tũindo tũu wega tũu twĩ hau thĩinĩ hau nĩ ndĩraigua tũrĩkie tuothe wauga maathani
tablet igiri igiri tuhiga twiri okay hagacoka hagekirwo kanyungu ka mana ni to irio turia Aisiraeli mariaga hagacoka hagekirwo muthigi wa Haruni na muthigi wa Haruni ri era ginya mutiri hau wa Haruni na wekiri atiri nigetho tuike very popular Aisiraeli makihana ta marambiriria kugucaniria utongoria mundu gwitwo Mutha uririkane Mutha agithii Israeli kugira ciana cia Israeli ri ndakuite mutimia wake na twana kana kamwe ka Mutha getagwo Gerishoni kau kangĩ getagwo Eliatha ndaguthire nao thutha wa kwenda kuragirwo ni Ngai kuria werũ-inĩ ni gukorwo ndaruithĩtie ihĩ ciake mutimia ri uyu nyina wa Eliatha na Gerishoni niwe woire kahiga akimaruithia na akĩigĩrĩra Mutha magũrũ Mutha akĩarahuka agĩtiga gũkua akĩarahuka ta mũndũ toima handũ ici iru ici tingĩathire na mbere na thabarĩ ũguo igĩcoka na mamu wao ikahiũhĩrio ndwanyita ciathi kũhiũhĩrio rĩ tuzuka na tũrũa ikarutĩrwo mbini mbere ciathiĩ na kũu ciathiĩ rĩ ciathire kwa mama kũrĩa Midiani kundu kwa mama wetagwo Jethiro hĩndĩ ĩrĩa Musa arĩkirie kũgĩra ciana cia Isiraeli Misiri rĩ oka nacio makinya werũ-inĩ rĩ nake Jethiro nĩ aumire kũrĩa agĩũka akĩrehera Mutha mũka na ciana hau ambe onyite wega muno mundu uria wa ndivovire utongoria na wathani wa Mutha ri ni Jethiro ritiari riciria ria Mutha Mutha hindi no agiagwo ni ciana cia Isiraeli ri ni agiikire muno akigeria kumariria tondu matiiguanaga Jethiro niwe wokire na structure yo akira Mutha gwika uguo muru wakwa andu aya umagae o andu 100,000 ri magathwo ni andu 1,000 andu aya 1,000 magathwo ni andu 100 andu aya 100 magathwo ni andu 10 andu aya 10 umathe niwe wathondekire devolution Jethiro andu aya 10 methi wake ri ni ta magavana acio angi 1,000 ni ta bunge ni abunge acio angi 10,000 ni ma MCA ni kolakalize wathani na message igakinya so mundu uria wokire na structure ni Jethiro wanyita wega twauma hau ri mundu ugwitwo Mutha ri ni arigirwo uria angicagura priest high priest akiuga andu a kabira ciothe o andu marute mundu noke na muthigi uria ahuthagira gutongoria andu ugiuka ukiigwo haha mbere ya ithanduku ria mathani ikiigwo iri mithigi 12 yaigwo hau ri wa Haruni rucini ri nirio wakorirwo umerete mahua no kaumia matunda na makerua macio ma ndothi riu ucio muthigi niguo waikirio ithanduku ire ria mathani wanyita ithanduku iri ria mathani na rio ri riathondekirwo na muti wa mugaa ni wanyita mugaa ta ino bitagwo atia uyu mugaa uyu ino ekuraga miingi uria uri meigua acacia yes niguo wathondekire ithanduku ria mathani na ni kuri kamuti kangi ke behavior ta mugaa no ti mugaa nduri meigua ni kamugaa riri ni kamugaa gaikaraga Karen ndona kamugaa kena ndigiri na nikoi gwithamba kena gathuti nako nikeyunuraga kamugaa getibeti geta umugonga cuma turia turi haria riri garamia hau tu hau mukira na ringi ni tuhia riri wakona no karakura no ni kari na kundu kuhiu one niko kau okay riu ri ucio niguo wakite wathondeka ri ugicoka ugikirwo gold muti uyu wakite ri ugacoka ukagia na coating ya dhahabu ugakotwo na dhahabu iguru na thiini naho haria meisho-ini ugekirwo betene ifini nene inya kona-ini ugacoka nayo nguniko ri igekirwo structure cia raika mombukite makahutithania mathagu haria iguru a dhahabu nita karogo ga PNU one niko kale gatutura ga TNU riu nito TNU twiri
riu ni to DNA twiri tukanyitanira haria igo tumathagu nayo yaiganaga yari ya 1.5 by 1 meter. Yes. Uraihu by warie. No uraihu. Uraihu warie. Uraihu by warie kana uraihu by urukiro. Length, width and height. Width na height ni ciiganaine. Na yari warie no uraihu ni ciiganaine. Kuguo ukirora wi mwena-ini ri ni ga perfect square. Ni wari ro ngirire gatuika rectangle. Correct. Wari ro correct. Oguo ri ni square along ukaliona ri ga square. Wari ro across ukaliona ri rectangle. Okay. Ligacoka thiini ri ligakutwo na dhahabu. Ligakutwo na dhahabu. So ithanduku riri riari coveted. Apart from content ri ginya rio rienyewe ri aturitwo ri ni kari kanyamu kari gathaka muno ni ria holdite prestige dhahabu iria irakotiri ira signify prestige. Very good. Ira yukite na inyamu. Very good. Na long lasting ni kindu long lasting. Then ithanduku riri ria maathani ni waigua rina ringi kuria miico icio nicio igucoka iharukio pole ya acacia kuma muico uyu nginya muico uria na mwena ungi kuma muico uyu nginya muico uria ria kuagwo na kiande rikana tari gucunjura ricunju ona tige kahana bete-ini icio riu rirathie ta kanyumba ka magi ona nwanyita ritia kuagwo riri ta uria ithanduku conventional ringikuo ni tondu ngiaciumu atiriri either rikuhurwo mbega iritirania haha no cio ngi hau thutha no cio ngi uguo kana hihi rigi menyito guku meico-ini unginyita rio ria cunjuraga na tumiti uguo na ritiagiriire kuhutio ni mundu ungi tiga Mulawi wanyita mundu atuikaga Mulawi ekatia ni riri ni Levites. Levites mara sound ta ruriri ni ruriri. It's a tribe metagwo Levites. It's not really a tribe ni riri ugicoka o haria bara nginyori ni ukumenya mundu wetagwo Jakubu na Esau. Jakubu niwe Isiraeli. Wanyita Jakubu niwe Isiraeli niwe wageire na ihe 12 o muhiriga ni muhiriga riu o muhiriga ri riu kuri muhiriga wari wa Mulawi the Levites ciana cia Levi. Wanyita riu we acio no magerire kuhutia tondu nio mari athinjiri Ngai. Riu tume hau kau amba uige at the back of your mind nigetha twambiririe thabari ya ithanduku riri ya maathani no igwa ni rirakuo rigitwarwo ku ni kuri kindu kingi giathondekirwo kindu gigwitwo the tabernacle. Ni uri waigwa kiugo tabernacle tabernacle jiguaga tari riri tari itindo cia ihoero makanitha ni matendaga kwita tabernacles. It's perfect ni gitindo kia ihoero no riu ri abotige ni kigwa nginyamu iyo akiri kawaida nduraginya kuria giathi bado rete kiogogio adaga horo mari kigwa hakuhi ogiokokage ha ni okigeranio kiri tabernacle ri ni gitindo kia Ngai. Ni haria Ngai atindaga na ndarehe tabernacle tondu riri ithanduku ria maathani ria thondekwo ri ritiaigagwo nja riaigagwo haria hatheru muno ha Ngai haria Ngai aritindaga. Wanyita riu kiu ni ta gitindo kia Ngai na giguthondekwo atia hari kiuria ndenda wiyurie Israeli na mari weru-ini ri marutire thahabu kuna ni gutahwo matahitwo kuria na kuria matioimire kuri kwega na matiathukiirwo kindu riu gwathiria atiriri Aisraeli matua gukura ri Ngai ni ahuthirie a Misiri ngoro makimatuga na indo magithie nikio rona mena ndume mari nacio mena ng'ombe mena ni matugirwo muno makiuma ku ndui ti ati ni mari uthu andu acio tiga no wira marutithagio matiari uthu o kou gwakiri mu Egypt wombite mu Israeli o kou
tondu wecia twana twa ihe twaikagio rũĩ nĩkĩ tondu twana twa tũirĩtu rĩ tũtũ twa Isiraeli rĩ nĩ twahikagio nĩ Amisiri so tũtiarĩ thireti nĩ tũkacimiritwo nĩkĩo tuo tũtoragagwo no tuombagwo na tuo rĩu wona waigua baby yaku nĩ ĩrathiĩ rĩ nĩ maragĩrirwo nĩ mutha rĩ ndũĩ no to mũthĩ koguo itonya rĩa mutha thĩinĩ wa Misiri akĩgira andũ a Isiraeli rĩ arĩa ũmũthĩ ũtwĩtaga ciana, they were not children, were they? Aca ciĩtagwo ciana cia Isiraeli. Ndũ Isiraeli nĩ mũndũ toka wega hau. Isiraeli nĩ mũndũ individual. Israel is a name of somebody ta Njũgũna. Israel nĩ tribe kana nĩ mũndũ? No, it's a somebody. Oh, is it? Jakubu nĩwe Isiraeli. Na heirwo rĩtwa rĩrĩ Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marũaga na either mũraika kana Ngai, tũtiũĩ wega marũaga naũ. Na nĩ ahũrirwo ndũĩ nĩ kabara karĩ okega akĩhũrwo nginya mani akiunwo haha kũgũrũ haha rũhonge, na nĩkĩo wonaga Isiraeli nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩaga nyama ya rũhonge rwa mbũri. Tondu baba wao significance ya mama baba wao maithe mao. Aya, it's true. Israeli matirĩaga rũhonge tondũ nĩruo baba wao aunirwo nĩho atuĩrĩirwo Isiraeli kĩũria na rĩngĩ ũngiragĩrĩrie tondũ njikara ngĩgũcokeria na thutha njũria mũriũ. Haya, baba wao rĩ aunirwo rũhonge nĩ whoever gatagatĩ wa Ngai na mũraika, tondũ akĩrũa rĩ nĩ ũrona tarĩ mũraika no we akiuga ugire nĩ onete Ngai na akĩmwĩra ndĩkũrekia wa ndathima. He rwĩmbo rwĩragwo ũtandathimĩte nĩho eteirwo akĩmũtua Isiraeli hau. Kadeo rĩ nĩkĩo metagwo ciana cia Isiraeli. Kadeno ya kunwo ihĩndĩ ĩyo nĩ pelvic ũrari ũhoro wayo ihĩndĩ rĩ njohero-inĩ. Haya, Kadeo rĩ ĩno ĩraunwo ihĩndĩ rĩ nĩyo ki ona kunwo. Now kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũraika rĩ na Ngai rĩ are they physical beings? Because physical beings no cio cingĩkuna mahĩndĩ. At that time they were very physical. Ona magĩthiakwa mkwefurayo na makarugĩrwo araika arĩa monirwo Jesu agĩtua gũciarwo rĩ harĩ rũgano rũu rũthiaga ũguo hakĩonwo mũraika akiuga atĩa akĩhutania nda twana tũkĩrũga tũndũ ũguo hatirĩ mũraika hau no nĩ harĩ handũ he mũraika hau mbere nĩgetha arathe nĩ gũgaciarwo nĩ agoka atembeete ũguo kana nĩ mũraika ũroneka arĩ in spirit form, because also kesi icio igĩrĩ nĩ ikũranwo. Mũraika ũcio rĩ ũyũ wokire hĩndĩ ya Jesu rĩ ririkana araika nĩ maikarĩte mũno matagũka nĩ mĩaka ta 100 gũtũrĩte gũtarĩ kwagĩa mũraika. But in the Old Testament mũraika rĩu oka kumĩrĩra nĩgetha arathe ũhoro wa Jesu nĩ maikarĩte mũno gũtarĩ mũraika ũcerete very long time. Gaspan kanene koguo arĩa monete araika rĩ it is likely nĩ matuĩkĩte ona ati likely nobody was existing. Tire mũndũ wa existaga hĩndĩ ĩyo. So rĩu araika acio marĩ mbere rĩ araika tene makĩrĩo na ofani gũkĩrĩ araika nginya marĩ aganu gũkĩrĩ chari mĩraika mani na nĩ yahĩtirie mũno yatũmĩtwo nĩ Ngai ũkeri ũngĩ gũkũ thĩ ĩrore mani magĩũka makĩona hiki magĩthecerera ciana mani na nginya magĩciara twana kana ka mũraika na mũhiki bana uskimi naitwa likes nitatu likes hani nginya mũrĩ gwa ikombe mũdiscussage ai tigana njeri mwana ũcio nake nĩ wa mũraika. Mani chari ũrĩa ciĩtanaga rĩ ũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie mani nĩ itarakĩmenya nĩ atĩa nĩkĩ nyina irimũ kuma thiĩ ira rĩ mani atakĩrĩ aracoka mani agĩkona kũ ũmenye ndarĩ hakuhĩ tondũ ndĩronire mombuka
ni gathi na rumors kuri mithe anira mani na muririkane njugu na mani mwamuona mukamuguragira kindu niki mani aratunyirwo demu ni muraika Shua Round 1. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ Tana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ Tana. Mũciĩ wa Tũgĩ Tana. Shua Tago Fantas Kirago kumba Doha Qatar. Toguku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Itagwo Wairimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na Itagwo ng'ongo Njokiarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. tũratwĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa Showa. Kagereria Showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcua mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Kwaga gũkoma toro wa kũigana ona mĩnoga nĩ gĩtũmi kĩnene mũno kĩa mĩtino mĩũru mũno barabara-inĩ citũ. Matereba arĩa marutaga wĩra na ngari cia gũkua mĩrigo ona andũ na mathiaga ng'endo cia kũraya kaingĩ nĩo mekoraga thĩna-inĩ ũyũ. Arĩa mamandĩkĩte nĩ tũramũririkania atĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ ndereba nĩ arakorwo na ihinda rĩa gũkoma wega na akahurũka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo twĩtheme ũgwati na tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. No one a time if you not gone in a ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master them to remember that's 100 be dealing with again. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Showa na Johona wa Wairimo na Karuba Mũkũrinũ. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimo na Karuba Mũkũrinũ. Tũgĩcua. Love you. As rĩu tuna ndagĩka inya tu itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wega tũgĩkwĩra atĩ Viusasa nĩ ĩrakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters, telenovela, gatagatĩ ka ibindi ingĩ nyingĩ na rũthiomi rwaku. Na rĩu ningĩ nĩ wega tũgĩkwĩra atĩ no ũkĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũhĩtũkĩra Jipange na Viusasa, kũrĩa kwĩna ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000
ona nginyagia kiheo kiria kinene muno kirigia ciringi milioni 2 akiandikithio riu gwa Viusasa kuhitukira paybill number 724177 yandikithio riu gwa Viusasa kana kwa Jipange na Viusasa kuhitukira paybill number 724177 namba yaku ya thimu nio account number yaku ugwikira ciringi 50 tu wirore content wa mukire point 60 na hota gutuika muhotani wa 50 wa 500 kana wa grand draw iria gakorwo ria ciringi milioni 2 a subscribe baita maingĩ to rĩo ngĩhota wirorere thinema nyingĩ kuo ũgĩe na mĩeke ya kwĩhotanĩra andũ ego menya atĩ Jipange na Viusasa iterebagwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000276 nĩkĩo tũrakũririkania atĩ Jipange na Viusasa. So they want I to change my identity musically. So they want I to change my identity musically. It's a music race, commercial race, political race. It's a music race, commercial race, political race. So they want I to change my identity musically. So they want I to change my identity musically. My identity. Your work must be done. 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 We work in the east. We work in the west. We work in the north. We work in the south. We work over there. We work over here. We work everywhere. We work over there. We work over here. We work everywhere. So they want to change my identity musically. Of course. Yeah, can't change my identity musically. They wanted him to sing hip hop. And he refused. He said he won't change his identity musically. Burning Spear. Adoretago identity. Yeah. Arwankinya thaa 11 hwaini twambe tuigue matemo. Twambe twamukire matemo. Awona mainikirira githaa gĩa kerĩ tuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njuguna wa Irimũ. Njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ. Good evening. Nĩ thaa 11. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro hwainĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 11. Mũndũ mwe nĩ akuire na wangĩ kĩheri matigwo na nguraro njũru thutha wa ngari ya matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũgĩa na mũtino wa barabara bara-inĩ ya Murang'a gũthiĩ Maragwa itũra-inĩ rĩa Wanji. Arĩa monire mũtino ũyũ maugĩte matatũ ĩyo ya sako ya Kĩgumo na ĩrĩa ĩgũthiaga gũtwara andũ igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Kĩgumo nĩ kũgũrũ ĩhũrire yate mwerekera na yacoka kũgaragara. Arĩa magurarire maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Murang'a level 5 kũrĩa mahanyũkirio. Rĩrĩ mũingĩ wa itũra rĩu rĩa Wanji ugĩte nĩ handũ hakoretwo na mĩtino kĩhĩri noguo harĩ bata wa gũkoragwo na ũmenyereri makĩria.
Ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka KWS ni rwambikite mubango wa gutigirira kuri na mai ma kuigana ma kuhunia nyamu runyanjara-ini rwa Amboseli. Munini wa murugamiriri ruhonge-ini ruru Paul Wambi augite riri ikinya ni kumana na ng'aragu iria ikoretwo kuo riri gukoretwo na unyihu wa mbura, na riu arauga ni menjete ndemu nini na iria igukorwo igiteithiriria gutigirira ati kuri na mai ma kuigana. Tumeona kweli ya kwamba kumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi, na mambo ya climate change ni mambo ambayo tunaona kila wakati inatudhuru, sio wanyamapori peke yake, hata wanyama ambao tunaishi nao, domestic animals ambao tunaishi nao, na hata binadamu. Kwa hivyo sisi kama shirika pia kuna mikakati tumeweka. Ukiangalia sasa kuna sehemu ambazo tumekuwa na dams ama water pans, tumeshirikiana na wenzetu ili tuweze kufanya desilting, ili tukipata mvua hii kidogo ya Novemba hizo dams ziweze kushika maji, kuhakikisha kwamba hata kama maji itapotea kwa muda mwingi, wanyama wetu wa pori na wanyama wa community wataweza kupata maji. Thirikari ni ruguritie mubango wa uheani wa njanjo ya mahiũ ya kuhũrana na mũrimũ wa foot and mouth thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Na murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuhitana na mirimu ya mahiũ bũrũri-inĩ Alana Segere augite uheani ũyũ nĩ ũgũcoka ũtambio icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Kuma Narok, mwandĩki witũ nĩ Wanyuike wa Mbugua. Kuringana na director wa Alana Segere ugite mũrimũ nĩ ũgũmĩire mahiũ maingĩ na mabangĩte kũhe njanjo ng'ombe makĩria ma milioni 20, mbũri makĩria ma milioni 50 bũrũri-inĩ mũgima. Hii tunajua hapa Narok ile inatusumbua na hata inatufungisha masoko hapa, soko zetu za hapa nchini na pia kwenda ng'ambo, ni hiyo foot and mouth na PPR kwa mbuzi na kondoo. Na tumejitolea, tuna target ya kufanya kuchanja ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo tutachanja karibu 50 million. Aretio wale mwena wa Goirare hindi ya kuruguria uheani wa njanjo kaunti-inĩ ya Narok na kuga bona arĩmi marũmbũiya mahiũ mao nĩ marĩkoragwo na thoko njega nginya nja wa bũrũri. We are targeting to ensure that we do the adequate number and reach the target market. Tuko na soko Dubai, European Union, tuko na soko America. Wote wangetaka kuja kuweza kuchukua nyama yetu na tuweze kuuza. Rais amefanya kazi yake, ametufungulia soko. Kazi ni kwetu tuweze kutoa ng'ombe ambazo ziko the same quality that is required for the international market. Governor wa Narok Patrick Ole Ntutu na mũmbunge wa Kilgoris Julius Nkuli magicokeria thirikari ngatho nĩ njanjo ĩno, makiuga Narok nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ikoretwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Improve the productivity and quality of milk and meat, strengthen farmers cooperative for sustainability, create job for youth, open better market for Narok livestock products, especially meat, as international buyers often demand proof of vaccination before purchasing. Katikati ya magonjwa ambayo yanasumbua ng'ombe ya Wamasai sana ni ya foot and mouth. Imetusumbua kwa sio tu kwa kufanya ng'ombe iwe gonjwa, lakini pia kwa sababu imetukataza soko katika nchi za mbali. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbugua. Tũkũrĩkĩrĩria oku Narok na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ hĩtũkĩtie Douglas Masikonde wa kĩama kĩa DCP gũkahũranĩra gĩturwa kĩa MCA wa wodi ya tauni ya Narok gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mweri ũkĩte. Na kĩaria thutha wa kũneana na kwamũkĩrwo kwa maratathi make, Masikonde nĩ athingatĩte mũingĩ mũikĩria kura akĩranĩra kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga kuo. Ya pili ambayo mimi ninaomba kwa unyenyekevu mkanikopesha kura zenu ili tukalete uongozi mzuri katika mji wetu. Uongozi wa kabila zote ambazo ziko katika mji huu. Uongozi wa maendeleo, uongozi wa kutatua matatizo ambayo tuko nayo na mna changamoto nyingi. Tunaomba tu muniaminie na munipatie hizo kura zenu, naye mimi nitawakomboa. Tuko katika kinyang'anyiro na sisi ni watu ya DCP. Semeni one time. Semeni one time. Semeni DCP. Mutanipigia hizo kura. Mutanikopesha. Tutawatandika. Asanteni sana, muniweke kwa maombi na mfikishe hiyo ujumbe na munikumbuke. Asante. May God bless. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thinashara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Kihonoko Wednesday. Tugishua. Shua. Round 2. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Mũciĩ wa Tũginotana. No one time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. So you're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Tũgĩcũa. Love you. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiomo uma nende haha uka nejoketwo wathiomo niki nu wakwegeka
muthi mukenu na nä menyaga rä rä a wä na gä keno ta kä u å koragwo rokeire må konye muthuri wa gwitå rä wä tagwo wa må kami rä wa må kami ndaroneka nä ehithä te katareire ciana bithi aca gå gwä ka å guo kwahothwo kanitha kwahothwo rä mbeca ciaigwo vest rä aingä ra akua ciothe iria cia må hothi auga atä na onake no atwarä re Ngai må tungatä ri nä atwarä ire Ngai mä aka mä ingä ndaramä njä ra ya gå thiä gwake rä u nä arahå rä irwo thimå oroiga atä rä atä aracaria njä ra aracaria thitänji ya gå thiä kwä Ngai arathirå kana nyama kä mana kå guothe akä matatå cia gå thiä rå gongo na ndarä ararä a mbeca icio arenda gå twarä ra Ngai onake enda monane na Ngai amå ke ngwä re egå kå rä ra njä ra niä kaä njä raga andå nä niä ndä aga egå kå rä ra njä ra niä ndiendera andå atä nä cia Ngai maeni niä ndä meraga nä niä ndä aga na iria ciatigara rä tå ka develop kanitha nä we å rakä remirie wa må kami rä u ndaroneka nä we å ramå remirie ngeretie gwethairwo wa macaå tå thiä yamakä maä area icio na kå rä a tå rore kana nä tå kuona må thuri å cio nä acario nä erwo acoke ena må nä erwo acoke ona arä a makä te må nara wa Babeli rä matiakinyire aya nä kuo mathiaga no matiakinyire onake rä mwä rä acoke tu atige kwä nogia na rä u tondå wä må hunjia rä tokorwo nawe wä raga andå nä cia Ngai gwä ciake koguo ndarä na mahä tia stage ä rä a å geraga nä getha må twarä re nä ngå mwä rä ra tondå nä karoya thimå athuri kau nä karoya thairå wa maca oranjä rire nä aramwoeire thimå karia thia hå ra rä ararega kuoya tånamenya nä ciarara andå tondå karia thia akoragwo hana ta spy rä u nguci wa må kami arona taracario na Subaru ici Subaru wamiona rä kwanja ici ciåka itarä namba nä gwathå ka ona ina namba ĩkoragwo ya karagita kana gå kå mä wani ga gå kua igwa yå kai twokire bå rå ri wä tagwo Kenya ndä na ihinda rä agu nä ihinda rä a Subaru rä må cio arakuire mothi atä athiä gå citwarä ra Ngai onake narandä ka message atä må hunjia nä å twarä ire Ngai mohothi mä aka mä ingä kionanie ndä må kionanie nguthå ke kuoä tondå nawe wagä twara nä å cokaga rä onani ndore kana nä ngå coka no rä no nawe ndakä rä aracoka ndarä aracoka nä atakinyä tie ndarä aracoka ona ndä rarire thairwo atä rä rä tå ticere gwake tå rore kahinä make hä tanä tie na må tumia yakorwo nä gacira gakå rä ra ethaga tondå ndingä thi nyika nä oro å cio ndikwenda ithako naguo må thuri å mwe arahoire arahoya rä rä ngä rä andå mamå iguire akä hoya akiuga atä rä rä Ngai ngeretie gå gwä te mä aka ä no yothe nä warega gå ka rä u ikara wega å njeterere nä niä ndä roka nä niä ndä roka maikarangä te rä maiguire ciringi githa makä igua nä yakira magä thiä kå hingå ra må rango rä ecurä tie hau nä we wathiä getuonane Paũlũ nä wamakia karo hau ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. kugura mugunda mwega gukoretwo kuri kuritu gukira gwetha mbeca cio ciene no riu migunda miege itigarire gwa Finsco Africa. Finsco Africa mena project njeru iretwo Vantage View Estate.
Vantage View Estate nĩ mũgũnda wĩ ndagĩka ithathatũ kuma Juja taũni, na nĩkĩo tarĩki 11 mweri ũyũ Finsco Africa maragwĩta kũrĩa Vantage View Estate Juja tũhande mĩtĩ, tũringithĩrio ngogoyo, country music na ũgĩe na mweke wa kwĩgwatĩra ng'ũndũ. Nĩ ũndũ wa kũmenya maingĩ megiĩ Vantage View Estate kuma Finsco Africa, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Thĩrĩrĩka na Hagaria Saturday Edition. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira zero ge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago kefanya kuma Boston Massachusetts Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiredia tafarira ya showa Ndimagaredia juguna na karibu maigira Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Na nilikuwa nimewawarn. Shua. Yes,
tora ona kuru demo hodo nie draigwa kwe umereria mona tano Jesu ne abiromo teine aikuwa kwaga hinya wakwa imadiko matheru maje aga sitani waigati Roma twine nuiwe gore watigi ekwa oneke ujigu agera oiru ona kuru demo hodo niye ndiraigwa kwe umereria mona tano Jesu ne abiromo teine aiguwa kwaga hinya wakwa Imudamaki wadamaki Jesu niwe ujete taitora reu anaheta iroa riago tanya na muri ne thakame yake anakora demo hodo niye ndaigwa kwe umereria mona tano Jesu ne abiromo teine aikuwa kwaga hinya wakwa kuwaigatiro nega tora tano muthamaki wakwa Jesu tasumira ndogo nene nake nakijiguithania namo nyobi anakora demo hodo niye ndaigwa kwe umereria mona tano Jesu ne abiromo teine aikuwa kwaga hinya wakwa shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Riu thaa 11 ihitukitie ndeka 27 guku ni ceceni hakuhi nawe turaigua wega muno ni gucangura na guthikiriria kwa Inoro ikana tiguo hau ni uhoro wa ma no ndutukuigua wega ucio ri ithaa riu tukinyete ri igithie tutigugicokia ngatho nyingi tugucokia ngatho nyingi ngatho ni netwo ngeithi ndarengere ngugeithie muno ni mundu witagwo Sun City wa Matala wagithio ni mundu gwitwo Sami wa Nyama wagithio ni Michael Jogu wagithio ni mundu gwitwo Kariuki Mucovi wa Garambi ekumbira ngukethie ndaketheka wagithio ni muthuri ungi witagwo Samo Samo ni wa Kang'ang'i ndageithika muno Samo wa Kang'ang'i ni njira ngugeithie muno na wagithio ni gitau wa Ngufia ajira ngugeithie na jeshi ya kule gwitagwo Limuru Stage wanasema ni kusalimu mesalimika wacoka wagithio ni mundu gwitwo Njenga wa Kigosho Dr. Gacoka Kiongo muritagwo Jathiman wa Rubisi hali hetagwo Flyover amesema ni kusalimu nami na wasipokea one uguo riu ri ona ni ugeithitio muno ni Jeni wa Best Ways ndamugeithia ni akugeithia muno Best Ways ni itonyo Best Ways ri ni kambuni ile arutana nayo wira itawa ya Best Ways guci endagia insurance ni wageithio ni guka Mwangi oho ni guka wanyu aca ni guka wa nduthe guka Mwangi ni mundu wa kindu miaka 32 nake tawo guka ndikuhea tu story twa guka muno tondu mundu ruinteractite nake muno kali guka kijana ni guka kijana akigeithio ni mwatha Bobu wa Makoboki na wageithio ni Man Kush
I greet him. Aranjũria kana kanyũngũ ka maana rĩ kana nĩ karĩ na maana hĩndĩ ĩyo karĩ hau ithandũkũ-inĩ rĩa maathani na niĩ ngakĩmwĩra yes nĩ karĩ na kĩ na maana na nĩkĩo nginya ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani wona rĩkĩrũĩrwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ tondũ igua nĩ pure gold na yumĩte nĩ gold ya gũkũ Africa na nĩyo the most coveted ya kuma kũrĩa Egypt ya kuma Misiri Misiri as a matter of fact ona nginyagia mũthĩ ũyũ rĩ harĩ mabũrũri na andũ arĩa mendete mũno thahabu na tũindo twa mũhĩrĩga ũcio rĩ aingĩ me matũra ma Egypt angĩ me matũra ma kũrĩa kwa Arabu they really enjoy gũkorwo na mathaga mathaga ma thahabu actually nĩ mahakaga nginya nyũmba ciao marangi ma thahabu gũ paint thingo na the more the thahabu rĩ noguo naguo mũcucu ũkoragwo na riri. It is true. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nginya mbeca cia bũrũri no nginya ikorwo irĩ backed by a gold. Utoga wega. Mbeca cia bũrũri utonga wa bũrũri rĩ it must be backed by gold. No nginya mũkorwo na gold ya value ya mbeca icio cianyu. Oh yes. It is the measure akĩrĩo measure ya wealth. Gutakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmeasuraga wealth tiga gold. Do you know by the way rĩ waria ndeto cia thahabu do you know kĩrĩa gĩtũmaga athaki marume ũguo atauga Olympics kana mbĩtĩka ingĩ ciothe cia mathako rĩ ithe andũ matikeo medal athaki acio mekĩragwo medal rĩ mekĩragwo medal cia thahabu mekĩragwo tene rĩ mekĩragwo medal cia thahabu what was different is the size ũyũ agekĩrwo plate medal ndungu ũguo ina diameter ta ici nĩ diameter ya centimeter cigana 15 15 hapana kuma gũka 15 centimeter gaka kĩrĩ karura kara ka geometrical set. Is it? Okay. 15 ucio ngegekirwo ga 10 ucio ngegekirwo ga 5. No the nĩ gold. No the mekiragwo gold. Mugaru no muthi uyu rĩrĩa amwe mekiragwo gold, mekirwo silver, mekirwo bronze. Do you know why marumaga? Tondũ rĩngĩ rĩ nĩ gwĩciria gwakwa. So no ngĩhĩtie hihi kana ngĩmenye gwĩcia marumaga thahabu tondũ mũndũ rĩngĩ ndarĩ ekirwo thahabu na ndoĩ camaga atĩa so akaluma thahabu rĩ nĩ gatagatĩ ga cuma iria horo ta aluminium kũrĩ indo nyingĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ya cuma mĩhoro thahabu rĩ nĩ ĩmwe yacio ĩrĩa ũngĩkũnja thahabu no ukuje it's malleable. That is the word. It is malleable. Ni cuma iria ingĩkũnjĩka ũngĩcenjia shape. Rĩu marumaga nĩguo makonfirm kana nĩ thahabu matheca na magego agatheca na magego make no rĩu mũthĩ ũyũ igĩtuĩka tradition o atĩ nginya mũthĩ ũyũ no marumaga ona mũndũ wĩna rũgutu rĩ ndĩraiguire bronze ĩgĩtwo rũgutu ĩga rũthuku nĩ ahotanĩra rũthuku nĩ ahotanĩra mindira ya rũthuku na nĩ kuga ũru atĩ medals gũciĩta mindira when they used to be hĩndĩ kwarĩ ihĩtahĩtano icio cia mindira ciarĩ actual mindiras no rĩu ndagĩka ĩno medals icio icunjuraga haha rĩ ndũngĩmĩta mindira ya rũthuku. That is not a ring. Nĩwerege gũtuĩka mindira rĩu rĩ nĩkĩo mekaga atĩa nĩ ũndũ wa malleability ya thahabu rĩu rĩ naho harĩa ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩarĩ rĩigwo rĩ mwathani augire atĩa tabanako ũrĩa gwĩkwo kana ũrĩa gwakwa kana itindo ciayo rĩ augire atĩa mbere Ngai rĩ nĩambĩte akaheana akahe andũ erĩ ũgĩ wa gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo covenant box. Andũ arĩa makire covenant box arĩa makire ithandũkũ rĩa maathani rĩ no makire gĩtindo kĩa Ngai tondũ nakĩo kĩarĩ na specification. Mũndũ ũmwe ũrĩa watongoretie ũrĩa warĩ tũngĩta engineer rĩ etagwo Bezalel arĩ engineer na Oholiabu acio nĩo marĩ ma engineer na mahetwo ũgĩ ũcio nĩ Ngai tondũ nĩ Ngai waririe na Mutha akĩmwĩra tathikĩrĩria ũrĩa arauga kĩrĩa arenda toka nake na ũrĩa arenda gũkorwo kũhana. Jehova ndĩrathoma thama 25 thama 25 kuma hau o imwe thama nĩ Exodus nĩ gũthama na kwa Kiswahili lipo jina
Kwa Kiswahili ndio Samaili. Haitwi Sama. Yaitwa nani huyu? Kutoka. Kai. Is it? Kagithori kiraritie maritwa mau atia. Rama kutoka. Yeni akiri kuma marauma kuria mathie kuria. Magita Hama. Hama. Hamaji. Hamaji. Lilitarituhe. Jehova agikiaria na Musa akimwira atiri. Ariria ciana cia Isiraeli uciere ihothere. Haha ni horo wa kuhotha. Nigetha twake kanitha waumire. This is where kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani? Iyo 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 ni rwega muno mwina harambe kanitha-ini nigetha mugekira mugeni wa gitio hau akahariria bia. Jehova augire atia? Ariria ciana cia Isiraeli uciire ihothere indo imwe ciacio cia kundutira mundu o wothe uria ukuigua ngoro yake ikienda kundutira kindu ri mwitagiei muhothi wakwa nacio indo iria uri hothithagia kuri cio cia kundutira ni ici ni dhahabu na fedha ona icango icango ni itwi icango ni ornament icango bangiri migathi iria cia maguru to nicio ciacokaga igatwekurwo. Okay. Haya. Riu indo imwe ndukanjurie ni ndui. Okay. Tondu no uingirire thiine wa roho. Haya. Dhahabu na fedha icango na ndigi cia rangi wa bururu na ndigi cia rangi wa bururu ni ndui ni blue ni weretwo bururu actually na ikuitagwo bururu kana fururu. Nona fururu uria uhuraga kiremba gigacenjia rangi hanyinyi gikahana ka bluish ucio witagwo ne nduheagwo ngui utekwenda yohoke ngui family planning imani ya movie ukanake. Haya na ndigi cia rangi wa fururu oneho na wa zambarau ni papo na wa gakarako ni mutune ni uthiete gutune uyu wa tiri brown gakarako ni brown kana green gakarako ni brown githio gakarako gagwitwa gatikau gakarako gagwitu ri ni kanyamu kari to spine tunini gathwathwaga mundu akagia kiria alama cia takamenya kari ka green gathiete nginya kuira gathiete kuhana fan kari kahuti kanini riu ti kahuti karero ni rangi nduiguaga atimia makihoya mwathani tuohere mehia maitu ona korwo matunihite ta miri ya gakaraku ni miri riu ni gakaraku riu ni rangi ucio na gatani iria njega ona ngore cia mburi na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatuniha ona njũa cia pombo na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa na maguta ma gwakio ona mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio ona ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi ona tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ ona gakuo-inĩ ga gĩthũri kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mathondekere handũ hamũre ha gũikara nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. Na wanyita wega hau nĩho ngore cia mbũri nĩ kuga atĩa nĩho ndĩrakwĩra tũmwe ndũkanjũrie na ngore cia mbũri okay aya riu ri ici indo nicio igucoka ithondeke tabanako na tabanako yari ya 45 feet by 15 kwambata iguru by 15 warie wa 15 kwambata na iguru 15 na gukira ri riu ku thi uraihu wayo ri length ikore ya 45 na ni handu hanene 45 wa 15 na thina ona ti hau ni ati ni yakuagwo hi kije eo Adai eori eo ni akugirwo burucini yugagirwo bu andu mageciria mani ni mundu uhurukite kwanyu ni muthamagia nyumba bana ngai ndakorereire ndikahika nini
At that time nyumba rĩ nĩ ahanaga nĩ atendaga gũkĩra ona tũindo twayo nginya partition cia kũu thĩinĩ. Ona gwitũ mũthĩ ũyũ tũgĩthamagia ya Jimmy thĩ ya Jimmy kaĩ tũrathamirie ya nyina mangĩ na nĩ twatwarire mũciĩ ũcio kũnene ndirawĩta mũciĩ tondũ wa nyina mangĩ twamũthamĩirie nyũmba nene na kariko tũtongoirie mbere na nyũmba nene rĩ nacio chari cia kariko nĩ iratwĩra hiũhai kĩhĩ kiumagĩra thukuru nĩ gĩtiuma na brief ya kũrathamia gĩgoka gĩkora harĩa harĩ kwao rĩ rĩu nĩ mũnyũ gĩkona kwao ũngĩ gwitũ tini andũ marangire nyũmba ta itũ kwanja gĩkorwo ĩgũkaga haha rũgongo na nĩho kiumagĩra thukuru na mũromo office kũngĩ na kwao kũrarĩ o kũrĩa nĩũkaga kĩhĩtũkĩte ũguo nĩ kũgĩirie ageni mũndũ wanga nĩ ũrendirio mũthemani nĩ aragaire ciana ici ciraĩri-rĩ nĩ ciaka kĩndũ gĩgwĩtwo the tabernacle and the ark of covenant nĩ merĩtwo ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩ rĩrĩkuagwo nĩ Alawii tondũ nĩo matungataga so they made a mistake one day. Ithandũkũ rĩrĩ rĩrĩkuagwo nĩ Alawii peke yake acio nĩ twarĩkanĩra nĩ mũhĩrĩga okay nĩ mũhĩrĩga wa Alawii Levites nĩ clan ya Levites makuaga ithandũkũ rĩrĩ na rĩtikahutio nĩ mũndũ ũngĩ wanyita jawa Levites nĩ gũciarwo maciaragwo marĩ Levites kana nĩ kwamũrwo nĩ gũciarwo maciaragwo marĩ Levites koguo ithandũkũ rĩu rĩ hatarĩ na Alawii agimarĩ nĩ rĩngĩ akuirwo nĩ tũhĩhe na thuri tondũ nĩ amũre haga Mũlawii rĩ nĩ rĩtiganwo narĩo wachana nayo wacha ikae hapo so kũrĩ andũ arĩa makuaga ithandũkũ rĩa maathani na nĩ kũrĩ andũ makuaga the tabernacle itself nyũmba gĩtindo kĩa Jehova ĩrĩa 45 by 15 by 15 na kĩrũgamo gĩa 15 na tuo tũindo tũrĩa twakoragwo kũu thĩinĩ rĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩarĩ kĩndũ kĩmwe ha kerĩ nĩ altar ya kũrutĩra Ngai igongona rĩa njino yakoragwo hau nĩ hakoragwo beceni ya gwĩthambĩra o hau nja na igacoka ikairigĩrwo rĩu tabernacle ĩno rĩ ngũgeragia kũrora rĩrĩ tabernacle ĩno tũraria ũhoro wa gĩtindo kĩna square foot yake kina square foot ya 675 square foot andũ hanene nĩ hanene kanyũmba kanene we no na kore andũ arĩa ririkana nĩ marĩ na ndume marĩ na magombe ma gũkua oxen nĩ ciakuaga so nĩ mateithagio nĩ oxen no kĩrĩa kĩarĩ very strict nĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩu rĩakuagwo nĩ andũ rĩu rĩ on this particular day Aisraeli rĩ bare kĩmanenehera mũno ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩ rĩaikaraga tabernacle-inĩ makĩona atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũhũrirwo mũno rĩ tũtikwamba kũria Ngai tondũ agĩgacokia nĩ henaga process tũgwĩka ũguo matie na direct contact na Ngai matie na direct contact na Ngai tondũ so oftenly no Moses had died what happened harĩa makire altar rĩ harĩa makire tabernacle rĩ mutha nĩ arutirwo kũu nĩ Ngai agĩtwarwo tondũ nake mutha nĩ arĩ na mang'ũrĩ nĩ arĩ mũrakari mũno no menye rĩu kwanja mutha umenye arĩ kigugumizi ndaragia na ihenya speech yake ndĩarĩ hinyu so nĩ kwĩra atĩrĩrĩ Ngai aratwĩra rĩu ũrĩ Harũni okay ũguo nĩguo rĩu matwaranaga mutha na ũkawe mutha rĩngĩ na Harũni ciana citũ ciana cia Isiraeli mere ciana citũ cia Isiraeli Ngai auma gũkũ Ngai auga atĩrĩrĩ nĩ magianaga ũguo mwanie atĩ
Matũ manyu nĩ marwaru. Maũthĩ manyu nĩ makũrigithia. Haroni maũndũ ma matukũ ma tene. Maũndũ ma matukũ ma tene rĩ. Rĩu nĩ tũgũtigana namo. Ũguo nĩguo mutha matũra na mũrũ wa nyina wetagwo Haroni amũtirihagĩra. No rĩu rĩ Ngai nĩetire mutha kando agĩthiĩ nake akĩmwĩra nĩ wono kũu nĩ bũrũri wa ũkĩ na iria kũrĩa kuona kũrĩa nĩkuo bũrũri wanyu ũcio nĩguo bũrũri wa kĩĩranĩro no we ndũgakinya ta njĩra atĩrĩrĩ by the way kũndũ gwĩtwo kwa ũkĩ na iria rĩ it means prestige. It means fulfillment na futhi honi tondũ hihi mahiũ nĩ mahũnire magĩkamwo na kũrĩ mahũa mathaka mekũruta ũkĩ. That means yako kwĩna mahũa rĩ kwĩna maciaro kwĩna for sure rĩu nĩ futhi nĩ kũndũ kwega there is prosperity rĩu nĩonirio no ndathire no mutha gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ akua tondũ athiĩ na kũu kĩrĩma-inĩ no gũka atokire so aya makĩambĩrĩria kuoha thabarĩ rĩu marĩ anda Haroni tondũ nake mutha nĩ atigĩte amũra na akadivuvu wathani rĩu mũthenya ũmwe rĩ mutha nĩ agĩkuire rĩ ciana cia Israeli igĩikarĩrwo nĩ Philistines guotwo magĩikarĩrwo makĩona aca rĩu mwĩhoko witũ kĩrĩgĩrĩro gitũ rĩu no ithandũkũ rĩa maathani nĩrĩgĩrwo nĩrĩũkuona rĩo ona kwara wi matithiaga mbara ona tondũ rĩtingĩoirwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ monge me wa front line na Alawi nao matiathiaga mbara nĩ megũciarana mũno Alawi inyuĩ mũgĩkua mũgĩkua no matirarũa ciana na mĩtũkĩ tondũ hatikĩrĩ ũmwe wao ũragĩkua na gũtirĩ kũndũ maragĩtinda makĩrĩ o kũu koguo population ya Alawi nĩ gũkĩongerereka anyway nĩ ahunjia inyuĩ mani mũrarũa makamwĩra atĩrĩrĩ nĩmwatinde kwa mũno nĩmwatwa mũno ekũbũthĩ ũrĩa ũrakuaga matibũ merĩ arengwo mũtũ nĩ arengwo mũhendi tuokona mwĩrĩ wathani witũ ndũrĩ ũndũ ũmumara thutha ĩmwe nĩ ndegwa ĩrĩa arate akua nĩgetha njũ tũrĩa wĩtukona Alawi rĩu nĩ metwo mbarĩ no nĩnenehirio catha nĩnenehire rehe ithandũkũ rĩa maathani rĩigwo harĩa front line Ngai aya gũtũhonokia Philistines aya rĩ nĩ maiguĩte ũhoro wa ithandũkũ rĩa maathani nĩ maiguĩte ũhoro wa maathani nĩ maiguĩte ũhoro wa mutha na nĩ maiguĩte ũrĩa kũrĩa Egypt kwahanire plagues nĩ maiguĩte gũtirĩ ũndũ matoĩ a Philistines aya avana so magĩcoka mwona ithandũkũ rĩa maathani rĩa igwo rĩ magĩcoka makĩru group makĩgĩa na renewed energy nĩgetha manine a Isiraeli matigakorwo nĩ maũndũ marĩa andũ a Misiri marakorirwo nĩmo makũraga marigithathi makosa hiyo ilikuwa blanda kubwa sana ya ciana cia Israeli. Number one, they never consulted God ũhoro wĩgiĩ ithandũkũ rĩa maathani no ithandũkũ magĩrire magĩkua matigao nĩ no watigĩtwo mũciĩ mũthenya ũcio nĩ mũhunjia ũrĩa gwĩra nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa gwĩra warĩ mũtungu wetagwo Eli niwe warekereirie ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani on that particular day nigetha rĩthiĩ rĩigwo mbara-inĩ na ndakonsultire Ngai he didn't consult God na haha ũmenye Ngai no mũrakaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eli na ihĩ ciake Finehasu aganau so ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩrĩa rĩathire rĩkĩigwo harĩa mbere wa mbara rĩ arĩa nĩ kwamba mambire makĩũra kumbe nĩ ndũrũme
nä nditi magira mathire make group makirana aya ithanduku riu ria ria mathani riri riguturagira marigithathi andu aria mahurwo nginya mathire makosha watakuja kutambua shasha watakuja kujua sisi tunaitagwa ngahu muraihuka irogo kwenjwo oi barabara hata kama ukuraiha na maina ndutu sasa walita wase ukai kugia na witangiki wa damu makiuga they are gonna koinami na nyakati za usiku shasha ayari waliamua I am gonna muny your wreath. Hiyo ina maana ni ngukumunya ritho ayari mahoyaga ngai cia mihianano ayari mahoyaga ngai uria wama na mena ithanduku ria mathani matana consult ngai na ni moka nario mariiga haha aria mora mathie meri group aya nao ma relax tondu ni mona aria ni maigwe guoya ni ithanduku ria mathani makiuga nirio rigwika atia rikumaruirira so they never defended themselves aria magithie reke ngwire Aisraeli maringirwo makiringwo makihurwo makiriganirwo ni ithanduku riao ria mathani ihe igiri cia eri cikiuragwo among them andu 30 makihurwo bara na makiumagario na ithanduku riao ria mathani rikioywo na rigitwarwo nario rikahoe ngai cia mihianano neho oiguaga riaigeirwo ngai cia Dagoni hau area yaunikangaga icunji tondu ngai cia Dagoni ciainekangaga icunji kiari gikai kiahanaga butha inene riu ri makiuga atiriri uyu niwe ngai wao matiramenya matire no menyo wa ati ti ngai ugukuitwo akaigwo hau no ithanduku riri seal iria riari nario ri matingiabunjire makinye thiini na makiuma mbara no anogu anyway uguo mari kuire rigithie rikiigirwo ngai ya Dagoni na makiritiga hau riu ni ngai igiri ciatigwo hau no to Israelites ti ngai ni symbol riu ri ngai wa Dagoni ri rucine aringite thi na thithi haha uguo akainamirira akamba agathenduka mwena umwe magiuka makimukiria no komirie ngai uruo komirie ngai no ri ithanduku ria mathani riri haria ri nayo ya Dagoni ri haha mamirugamia ri magiuka ringi magikora ninge ni ikire munduru iragoca ithanduku ria mathani na ni yatukangire icunje aborugame uguo harugama sheni aborugame uguo turacoka atiriri Dagoni ni ahutithia mutwe thi na riu ithanduku riri one ri hau mbere na ti hutie turacoka tunarudi hapo no mbere no view sasa riu mara kurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters on a telenovela aciothe magikurehera na ruthiomi ruria wendete riu ni wega tugikwire ati no wihotanire kimanjika kia mbeca kuhitukira Jipange na view sasa kwina kimanjika gia ciringi 50 o muthenya kwina ciringi 500 na ninge kiheo kiria kinene muno ni gia 2 million Kenyan shillings weyandikithia kuhitwo gwa view sasa kuhitukira paybill number ya 724177 namba yaku ya thimu umikire ario account number ucoke wiyandikithia na ciringi 50 ciringi icio 50 irakuhe mweke wa kwirorera thinema nyingi muno cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela ciothe na ruthiomi o rurio we ungiigua rwega aniweka wiyandikithie maita maingi ukiamukagira point 60 ori yandikithia ucoke iguru ria maundu macio mothe weterere kuhotana ciringi 50 500 kana ciringi milioni 2 aniweka ningi tukwina ati view sasa irugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 0000276 anikio turagikurikania ringi na ringi tugakwira ati Jipange na view sasa
ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa Mbale ya Mbu. Gĩkũyũ oi nĩ ũregete kũngania rĩu nĩ thiaga kwĩra mũndũ wĩ mwega, ngamba ngarora kana mũndũ nĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Mũhĩrĩga wa Ibrahimu ndũrĩkũ? Aya gũtakĩrĩ gĩkũyũ-inĩ gitũ mũhĩrĩga wa Ibrahimu kana wa ithuĩ mĩhĩrĩga itũ nĩ kenda mũiyũru na Ibrahimu na Sara wakamarĩ na ciana iria maciarũkire rĩ kwagĩ na mĩhĩrĩga 12 rĩu mĩhĩrĩga irwo njigua yagwetwo Karigũ yana wa Gĩkũyũ gwitũ gũtirĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩ mũnjirũ tũkarĩkia na Mũica-Kamũũ na nowe warigia nĩguo rĩu ndĩmwethaga arĩ okĩra gĩkũyũ-inĩ Karigũ ũcio nũ rĩu rĩ ũrari ũhoro wa arũme ngwaragia ũhoro wa arũme ndũkĩmete arũme tũkũmeta mũhĩrĩga nĩ ndĩroragio kaĩ namba nĩkĩ twekire nayo namba nĩ marenda gũkũnyita namba nĩ 0720 51 14 41 nĩkayo namba ĩhandire gũkũ nginya ngona ta mamĩkĩru othe 0720 51 14 41 nigetha mundu tondu tutithĩria ciothe haha rĩ na nĩ tũrĩanjia gũcokia ciũria tukamba gũcokagia ciũria ngwĩciria tũgĩthiĩ na mĩtaratara ĩno rĩ nĩ tũrĩikaraga handũ tũkamba gũcokia ciũria tondu kĩũria nĩ gĩtũmaga andũ mataũkwo ona kĩũria nĩkĩo kĩrĩra rĩu nambe o twambahe rĩ ciũria marĩikagia hau nĩguo nĩgetha tũgacoka tũgĩcokerio roha na bangaija ona ihenya hatakĩrĩ mbara ona haha tondu wa kamonde haha rĩ na wa Karĩndĩ na Njũgũna na Karwĩmbo rĩ ona nĩho mũno 22989 rĩ 22989 rĩ nĩ maikĩhũrĩra tũigĩrwo hau akĩrĩguo twaneo rĩ tũgota gũcithĩrĩkia nĩguo no ragĩũkĩra kawaru rĩ no wega akĩrĩ ũhoro wa ma rĩu mũirĩtu ũyũ witũ rĩ nĩ ambambatĩra tondũ rĩu nĩ atuĩka kang'ei nini to nĩ ahika rĩu nĩ kang'ei na nje kũng'ea kongithia twarana gũciara rĩu nake nĩ atarĩ ahiki na nĩho tugaga rĩrĩa ekuongithia rĩ ongithie mwana mĩaka 3 na nĩguo niĩ ndamĩongire anga 3 ni o gĩthiaga rũru ngĩmuona agĩũka na ngũrĩ waikara thĩ ciana cia thikũ ici tiagaga mwaga ũyũ na githĩ ndũkona kĩrĩa gĩaciarirwo na kĩarerirwo nĩ kĩ ndakwĩra mbembo rĩrĩ na ũrirũ wa marirũ rĩ ũrehagwo nĩ kuonga githĩ ndũko ona kũrĩ na ũtuĩria nĩyo ĩtagwo research mwathi nĩ ndauga research nĩ ekũmenya ndauga ũtuĩria nĩ arahĩngĩjĩka ũgekwo kũrĩa Ngeretha gũgatuĩka mwana wongete wega rĩ makĩria ma mĩeri 6 rĩ hakiri ciake rĩ nĩ theatheũku nĩ iragĩa na gũkũra kwegega rĩu baba mũthuri ti ngũgĩkara ithe wa Kagetheri anjĩraga ndaigana itangi yũkeni tĩnokaga ũtukũ mũgima nĩ tũrona kĩonereria ithuĩ twĩna mwetũ tiga gũca tũkĩanĩrĩra maitũ mberia njongithagia nginya 11 9 8 atĩa nĩguo baba anjĩraga atĩ aiganaga itangi na norie gwake ndongire mũndũ tũgakiuga atĩ kang'ei ongithie mwana nyondo na rũthiomi ni tondũ kaĩ mwana ake ũgatigwo marakĩaria nĩguo agakĩmenya marĩtwa ma maũndũ mwana amenyaga njĩra ũthiomi rwake akĩonga nĩguo no nĩ ũtakĩongire ti kwenda gwake tondũ tena iru nĩ mongithanagĩria ciana mũtumia angĩarorire kana akue rĩ ongithagĩrio mwana nĩ mũiru nĩ kwanahanĩka ũguo ona rĩngĩ tondũ mũndũ nĩ aciaraga na njĩra agĩciara rĩ ona mũtumia akĩongithagĩria mwana mwarĩ yũkeni mwana wa mwarĩ akamongithĩria kana wakongithia kĩhĩ kĩmũrwa nyina gĩciarĩtwo nĩ nyina to nyina nĩ arwarire kana athiĩ kũrĩmia kana ekũraihu akonga mwarĩ wa nyina no na nĩ akĩrĩgĩte gũciara andũ matigane rĩu ũrimũ wĩkuo rĩ mũtumia aragĩciaraga na mwarĩ agaciara na mũkamũrwe agaciara ũkona wĩna kaburatha keho na wĩ gĩthuri na gaciarwo no nyũkwa ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbale ya Mbu na nĩ ndĩ kamũicaguno kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ
Furaha yangu kama mwanabiashara ni hatua nimepiga kuendeleza biashara yangu. Lakini wacha nisikudanganye, kuna changamoto nilizopitia katika hii safari ya biashara. Kupokea malipo kutoka kwa wateja tofauti ilikuwa inanitatiza sana juu ya reconciliation. Lakini hizo ni shida za zamani. Tangu nipate One Equity Till number, biashara yangu imeendelea kunawiri. Kupokea malipo kutoka kwa customers wangu, iwe wanatumia M-Pesa, Airtel Money au bank zingine, imekuwa rahisi sasa. Nikitaka boost ya kuongeza stock, ni papo hapo juu ya kutransact na One Equity Till number. Na kuzidisha, niliipata bila malipo yoyote na sikatwi commission yoyote. Are you a business person and are looking for a convenient way of receiving payments from your customers? Get the One Equity Till number for free today. No sign-up fee, no commission charged. Visit any Equity branch or call 0763 000 000 to get your One Equity Till number for free. Equity, karibu member. Murimi riu ihinda ria mahanda ni ikinyu na arimi aingi tuhandaga mbembe nigetha tugakohora twendie iona kana tugithie mutu. Riu Bayer East Africa mari na mbembe cia DKC 9089 oro undu umwe na DKC 8033. Murimi riu ni wega kumenya mbembe ria kwagirira kwanyu no ria urabatara. Riu ni tugicemanie o rucini tukihagaria tugukundia ici cia kuma kwa Bayer East Africa. Riu turaraniria twina ndagika o temwe tu mbere ya tuiguite matemo maria tuguthikiriria ni mathinacara hwaini no mbere no tumbe tukuhutiria na ndeto cia kindu gigwitwo Mai Mobi. Ni tondu Mai Mobi ariu niwe murata mweru uria tureta na ningi tugakaira hindi tuona ati ni twagia na mathina maingi makimbeca tukaigua ati aringi mathire ni maingihire tukaigua riri ringi ari tugeire mabata ma hinahi ari turagitengera kwa Mai Mobi. Ni tondu Mai Mobi ni utungata mweru wa ruti wira a thirikari wa gwigwatira ngombo cia hinahi thiini wa thimu ya guoko na runa mituki kou gutikoragwo maratathi referrals payslips uvataraga kuneana niguo uheo ngombo kiria uvataraga no thimu yaku tu ya guoko uheagwo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi 20,000 icio icokaga ikarengwo thiini wa mushara wa mweri uria ukurumirira. Akira vataire gwika no kuhinya *531 hash no kuhinya *531 hash wiyandikithie rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number na ningi ucoke witio namba yaku ya kibandi wiyandikithie rungu rwa ndagika imwe. Holiday, thiguku, Christmas, mwaka mweru, utuko, muthenya nduri hindi ona imwe utangiandikithia kwa Mai Mobi *531 hash. Akuria kwa Mai Mobi nikuo tunakwira ati nikuo kwijireria huthu muno ya kwamukira ngombo iria cietagwo Mai Mobi Civil Servant Emergency Loans *531 hash. Mai Mobi quick cash bila drama kwa Mai Mobi ukasoted. Aliu ne thinacara hwaini twambe tuigue matemo muthuri. Twambe tuamukire matemo. Twacokereria githaa kia muico tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Irimo. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Thinacara mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma maria marĩ metha-inĩ itu ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara. Aikari itũra rĩa Waruku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi
marenda barabara ya Musa Gitau yararamio nĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda daraca-inĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Waruku na Gatina. Na mũtino wa ica ikuhĩ nĩ wa hwaĩ ũrĩa ũroragire andũ ana na gũtiga angĩ na nguraro. Nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũratarĩria. Aikari na ahũthĩri ya barabara ya Musa Gitau itũra-inĩ rĩa Waruku gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands rĩu marenda barabara ĩyo kwararamio oro hamwe na gũthondekwo na ikĩro cia kĩrĩu kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ wa ira. Marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ James Kĩhũngi Kĩbugi. Niĩ ũrĩa ingĩũria thirikari ya county na thirikari ya national government, twĩna bara njũru mũno na bara ĩyo nĩ very steep, na rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ tũgĩte mũtino wa bathi. O bathi mĩaka ta ĩrĩ na mĩaka ĩtatũ mĩthiru kwĩ bathi ĩngĩ yagũire oho na nĩ twarehirwo andũ kuma 8 makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Ĩno nayo nĩwona nĩ ĩrokire na ĩroraga na ĩrarehe other casualties plus also fatalities. It's a very risky steep slope. Oroho marenda ngari cia gũkua mũingĩ gwĩthema kũhũthĩra barabara ĩyo nginyagia yararamio kuona atĩ rita rĩa mbere mĩtino ya barabara kũhanĩka daraca-inĩ ĩyo. Kwa majina naitwa Wilson. Hii barabara ya Waruku sio barabara ya kupita matatu, sababu miteremko yenye iko hapa ni kali sana, na hizo magari zimebeba na mpaka zimebeba excess zingine, na miteremko ni mbaya na ngari ni zile mzee. Hakuna ngari ya PSV inafaa kupita hapa, zipite Lavington ama zizunguke pande ya Kangemi kama zinaenda Kawangware. Hii barabara ni mbaya, ukiona venye imetengenezwa si ile barabara inafaa kuteremka na gari yenye imebeba abiria, ni kuriski maisha ya watu. Iweko baria hiyo magari sipite hii njia, watafute njia zingine zenye watafikisha abiria kama ni Katina ama checkpoint. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa bathi ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ mũthĩ wa ira gũte mwerekera na kũgwa rũĩ-inĩ, na kũrĩa amwe a athii maratĩire mĩoyo yao gũkũ angĩ makĩhonia nguraro. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtuginota na Inooro FM kuma Dagoretti ya Rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩkĩra itũra rĩa Rũai icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nanyuki, no hathara maratara thutha wa njogu gũkorwo ikĩhithũkĩra mĩciĩ na mĩgũnda yao. Maugĩte makoretwo magĩkaĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũcithamie gĩthaka-inĩ marigainie kĩa mbirarũ hatarĩ macokio makoragwo makĩona. Ithuĩ wa Irimũ no thikĩrĩirie makaya mao. Aikari a Rũai no gũkaya marakaya nĩ kwagagio nĩ njogu iria marauga ciũkaga irĩ ndũru nene na icũngĩrĩirie wanangi wa ngiri na mĩgũnda yao. Igoka igakohora mũkorobia ũyũ, igacoka ikauma hau cikarũgĩra haha karia-ria-inĩ ũguo mũrona, ona nĩ mũrũ wakora agerire gũcokia kũrarema nĩ thĩ ĩngĩ nĩ nduĩku. Ciauma hau rĩ cirathiĩ gũkũ kũngĩ kũira rĩa mbembe ciothe. Mũthuri ũcio ndagethete mbembe etagwo ithe wa Njeri. Njogu ingĩte mũno yumaga kũrĩa kwanja, ona cioka ũguo rĩ ikauma kũrĩa kwa jirani, nona igoka gũkũ, cioka gũkũ rĩ ikarĩa ikaingĩra kũu kwa mũthuri ũcio. Njogu ici ciumaga na igacoka gĩthaka-inĩ mariganĩtie kĩa mbirarũ, na thĩna wa aikari aya nĩ atĩ manakaya nĩcio mĩaka mĩingĩ. Githĩ ti ũtukũ iroka mũthenya ũtukũ thaa 2 nĩ ũkuma nyũmba kana no marebe kũhũra. Ũndũ ciũkaga ikamomora rũgiri, ngairiga ikamomora rĩngĩ, ngairiga ikamomora rĩngĩ. Rĩu kuona tũtirĩmaga gwatuĩkire kwa njogu, rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ njogu ici nĩ cia kwa jeshi kana nĩ cia KWS. Rĩu ona twaugire cioka nĩ kũrĩa tũkũrĩa tondũ rĩrĩ tũtirĩithagia njogu ta mbũri gũkũ irahĩtũkana na andũ makĩinũka nacio nĩ hĩndĩ iraingĩra. Kĩrĩa kĩmararakĩte makĩria nĩ gũkorwo atĩ mũtaratara wa gwĩtia na kũrĩhwo hathara nĩ ũritũhaga mũno. Nyandĩkithĩtie maita merĩ, hũrĩte report maita merĩ kũrĩa kwa WS, no niĩ harĩa rĩ nginyĩte niĩ no ndingĩhota kuga nĩ mbeca cigana tondũ nĩ hathara yothe, rũgiri ndirĩ, mabati ndirĩ, mothe ndiũĩ, no Ngai ũngĩnduta rĩu harĩa ndĩ. Irarehe ũgwati mũno tondũ rĩu thaa 2 ciumĩte kana thaa 1:30 ona andũ matirĩ marainũka. Ciana cia cukuru ona cia yabesi iceragĩrwo ikainũka o hwaĩ-inĩ mũno, na ndĩrahopu no icemanie nginya na njogu icio na cikorwo na gũkorwo kwĩ hatari mũno. Rĩu morĩtie maabitha a KWS gũcirutũrũra gĩthaka-inĩ gĩkĩ kaimana itanarehe hathara makĩria. Inooro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na igongona rĩa mathiko rĩgũbangĩtwo itũra-inĩ rĩa Karirũ, Kĩaga, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩrĩthararire thutha wa gũkanjwo ndagĩka ya mũthia. Bamĩrĩ ya Beatrice Nyambura wa mĩaka 46 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 ĩgũbangĩte kũmũthika kwa mũthuriwe Stefano Mũrĩithi ĩndĩ kũrũmĩrĩra ngucanio na thoni mathiko marũgamio nĩ watho wa igoti.
Muingĩ gũthiĩte kũgira mwĩrĩ mocarĩ-inĩ ya Kĩbugi no matũngwo nĩ marũa ma igoti kũrũmĩrĩra ngucanio ĩyo, rĩu magĩcũngĩrĩrwo gũthika mũramba nĩ amu nĩ marenjete irima. Johnson Mũrĩithia tũtirihĩre na ici. Kiroko twĩ kũrĩa Kĩbugi mocarĩ thutha wa kũbunjĩrwo kĩroko o twĩ barĩ gũthi kuona mwĩrĩ nĩ tuonire twetwa nĩ management ya Kĩbugi na yatwĩra kwĩna court order ya kinya nĩ kũgĩrĩ na kĩgagayo kĩnene mathĩinĩ wa itũra rĩa Karĩrũ sub-location ĩno ya kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thutha wa mathiko ma Beatrice Nyambura Mũrĩithi wa mĩaka 46 gũkorwo magĩtĩrio nĩ mwarĩ wa nyina. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ Mũrĩithi ndaracĩtio na thengi wa gũkorwo mũtumia wake nĩ akorirwo akiuma gũkũ kwao mũciĩ mwena wa Kĩaga na gũthiĩ nginyagia mwena wa Rũkanga gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea mĩaka 18 mĩthiru. Koguo my brother nĩ aretĩkĩrĩte kuoya family yake no aciari a mutumia maraigua matiraiganira na no marenda nginya kũracĩrio na turarĩ rĩndĩ gũtwara indo ici. Na mũrũ wa nyina wa Stephen Mũrĩithi nĩwe ũĩkaine ta Pius Njogu Muthara vau kabere marakoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wa mwana ũmwe ũrĩa akorirwo akĩgĩo rĩrĩa mũtumia wake athire mwena wa Rũkanga na marekuwa maũndũ mothe nĩ makorwo magĩthira no rĩrĩa mekũboyaga metarĩire gũkorwo makĩoya mwĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Kĩbugi nĩ gũkorirwo gũgũka marũa igoti na mathiko macio gũkorwo makĩrũgamio. Rĩrĩa kũretanirwo na kwaranĩrio athuri marathiĩte kũu na my brother arakiuga no etikire mwana ucio ona akorwo atari wake ni ekumuoya na aretikira maundu mara mothe aciari acio maraugite aciari a mutumia wa my brother. Bango yothe ya mathiko yuma ibarĩirio bamwe nĩ irio gũkorwo ithondeketwo o bamwe na atungatĩri gũkorwo magĩkĩra kara gũkũ arĩa marakoretwo magĩtabarĩra mĩbango ĩno mwena wa Mwea magĩtongorio nĩ Gacoki Mũkubwa makiuga nginyagia irio ciothe macokire kũrĩa. Kũndũ gũkũ nĩ twarĩa mũkimo wa mũthemba wa brown na mucere uma utware na moko twina nginya utwa mukio ri tunyuite twanyu mundu ritarita tondu andu mingi magĩtĩrire mathi na nĩ rĩnje no wendi ũrĩa wĩbone atĩ thutha ũyũ ndwa gĩkũyũ irima rĩrĩa no nginya rĩtige rĩa thikwa mũramba guoko kwa Ngai kuonekane na getha tũhote kũheo kĩhoto gĩa gũthika Beatrice. Rĩu irio nĩ nduge na irio cirĩ kuo no rĩu nĩ tondũ tũtiegĩtiga irio nĩ twakiuga andũ marĩe nĩkĩona ndũme na thani nĩ mararĩa na cũrũ wĩkuo wa mũkio wĩkuo mũingĩ andũ manyue na tondũ irima rĩtiuma rĩkorwo rĩgĩtigwo rĩtathikĩtwo kũringana na mũthuri wa itũra ũrĩa ũĩkaine ta Peter Gacoki wa Kori macokire makorwo magĩthika mũramba wa Irigũ nginyagia rĩrĩa cira ũgakorwo gĩtuithanio. Athiko rĩ cira wathira kũrĩa rĩno rĩkaruta tĩri rĩkaruta mũramba ũcio nĩgetha mwĩrĩ ũcoke wĩkĩrwo ĩni ndũgathiba kubi aya sawa rĩu family coke tĩri yambĩrĩirio no mongi ũyũ ĩni. Riboti ino FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Karĩrũ Kĩaga kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday tugishua round 3 Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ Gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Gũkũ mũciĩ Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston.
ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩra Njoroge generator kuma mwena wa Ndoha Katara. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya showa showa. Yumaga rĩndĩ Njuguna na Karibo Maingĩra. Kadathima ona ĩtatũ mamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Hihi nĩ ũrĩ ũcamba wa gũtungata, nĩ wendete wĩra wa kũgitĩra, ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya, arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona kĩ. Ũngĩtio ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngunyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK nĩ ĩgũithĩtie ikĩro cia njoherera cia ngombo na gĩkĩro kĩa 25 kũrĩa gĩcunjĩ kĩu rĩkĩrũgamĩire 9.25 harĩ igana kuma gĩcunjĩ gĩa 9.5 ĩgĩtanya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũigithia kĩũmbe oro hamwe na kũgacĩrithia gũkũra gwa kĩwonjoria. Gavana wa bengi ĩno Kamau Thuge augĩte itanya inene rĩa ikinya rĩrĩ rĩtanyĩte kwandandũra maũndũ megiĩ kĩgĩna oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria bũrũri-inĩ rĩrĩ ũtonga wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgacĩra. Thogora wa ũtũũro ũrarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana mweri mũthiru wa kenda, kũrĩa ũtonga wa bũrũri ũtarĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 5 ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mwaka ũyũ wa 2025 kuma harĩ gĩcunjĩ kĩa 4.5 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte ũcangĩirwo nĩ kũgacĩra kwa rĩera rĩa kĩwonjoria, ngirigaca, ũkui oro hamwe na sekta ya kĩgĩna. Ũheani wa ngombo sekta-inĩ ya andũ kĩũmbe ũrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 5 mweri mũthiru kuma gĩcunjĩ gĩa 3.3 mweri wa kanana, kũrĩa gĩkĩro kĩa ũkombithania kĩrategetũkire na gĩcunjĩ gĩa 15.1. The committee therefore concluded that there was scope for a further easing of the monetary policy stance, and this will augment the previous policy actions that were aimed at stimulating lending by banks to the private sector and supporting economic activity, while at the same time ensuring inflationary expectations remain firmly anchored under the exchange rate. Ngorono ya wonjoria. Naruo rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra mathogora ma maguta bũrũri-inĩ IPRA nĩ rũrĩtie anyiti itemi gũkorwo makĩhĩmbĩria mĩtaratara mĩerũ 13 na ĩrĩa ĩrĩga kũgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩkĩrongoreria kũgacĩrithia ũigithia na ũruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Mĩtaratara ĩyo ĩtanyĩte gũthĩngĩcĩra maũndũ megiĩ thitima, hinya wa kũhũthĩka ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie, maguta ma betũrũ, gas hamwe na mawatho megiĩ ũramati wa thũgũrĩ rũhonge-inĩ rũrũ arĩ mamwe ma marĩa mendekithĩtio. Mĩtaratara ĩno no ĩtanyĩte kũgacĩrithia ũhĩmbĩria wa ũthii wa na mbere wa kĩrĩu, kũgacĩrithia ũgitĩri na kũrũnga mĩtaratara ya kĩwonjoria. Daniel Kipto nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa IPRA. The new regulations that we have on petroleum retail sites, we do have now a radius that we have put for residential, for urban areas and for what would be the highways out of the cities in terms of a radius within which you would not want to have one station next to the other, because you have a lot of mushrooming of stations one after the other. And this is not to protect the safety issue, but to ensure that we have the investments in the right place, because sometimes also we have to protect the investors as well. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini. Makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku, cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Nitugwiciragia Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ironda cia kanua no cicũngĩrĩrie mũrimũ wa kansa, na andũ aingĩ matimenyaga ũũ, koguo mangĩgĩa karonda kanua nĩ mamayagĩrĩria mageciria atĩ no ũguo. No nĩ ũramenya kansa nyingĩ cia kanua cianonekana ciambĩrĩria na gathundo kanini. Andũ aingĩ nginya rĩrĩa magĩa kĩndũ gĩtagwo kĩhutie kĩrĩa kiumanaga na homa nĩ mageragia gwĩciria gĩkĩ no gĩkũhona. Nĩ wega ndũkoyage ndariri oro ũguo. Tareke ndagĩtarĩ Irũngũ atũtarĩrie makĩria ũhoro wĩgiĩ mouth ulcers iria cicũngagĩrĩria mũrimũ wa kansa. Ndamugeithia muno thikĩrĩria Inoro FM na mũthĩ njĩtagwo Dr. Peter Irũngũ wa kuma kũrĩa Shine Dental Clinic mwena wa Jogoo Road stage ya Maziwa. Mũthĩ ndenda twarie ũhoro wa tũronda twa kanua tũrĩa tũngĩkorwo tũgĩcũngĩrĩria mũrimũ wa kansa. Kanua gaku nĩ gakoragwo na cells nyingĩ mũno cikaraga cikĩgarũraga, imwe igĩkuaga na imwe igĩcokagĩrĩrio. Nĩ ũkoraga in the process ya cells imwe gũkua na ingĩ gũka njerũ nĩ hagĩaga na misinformation kana hakora ũhoro ũmwe na ũgakora cells iria cioka nĩ cioka ciĩ nyingĩ mũno na igoka ikaingĩha gũkĩra nginya ũrĩa cigũbangĩirwo. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhumo gĩa kĩndũ gĩtagwo oral cancers, na iria nyingĩ tuonaga kanua-inĩ ka mũndũ ikoragwo cikĩhutia kĩromo kana rũrĩmĩ kana makai-inĩ mwena wa thĩinĩ na ciĩtagwo squamous cell carcinoma. Ciũkaga na njĩra ya kũgĩa karonda kanini kanjagio ũguo mũndũ ageciria nĩ arerũmĩte handũ, ũgacoka ũkona karonda kau handũ hagathire nĩ kũneneha gathiaga gakĩnenehaga. Karonda kau kangĩneneha mũno nĩ ũgũkora atĩ nĩ kanjia gũtura na nĩ gakũraga na rĩti nene mũno, kana thikũ nini mũno ũkona karonda karĩa kararĩ kanini rĩu nĩ kanjia kũneneha biũ, nĩ kanjia nginya kũgĩa tũmahira hau gatagatĩ na nĩ kanjia nginya gũgũtura mũno. Nĩ twendaga kwĩra mũndũ karonda gothe gaku kangĩgĩa kanua nĩ kagĩrĩirwo kũhona na ihinda rĩa thikũ 3 kana gathiĩ mũno kiumia kĩmwe. Ũngĩkorwo wĩna karonda gatarahona gatũire hau makĩria ma kiumia kĩmwe kana mweri ũmwe kana mĩeri 2, nĩ wega mũno gateng'era thibitarĩ gwĩ professional surgeon nĩgetha akarora hihi kana karonda kau nĩ kamũthemba ga kansa, tondũ mũthemba ũcio wa kansa wanjia gũkũra mũno nĩ ũkoraga no ũthiĩ ũgĩe kĩndũ gĩtagwo metastasis na ũrĩe nginya pati ingĩ cia mwĩrĩ waku itekwagĩrĩrwo kũhutio na ũgakora hihi no ũrehe thĩna gũthondekwo. Karonda kau kanini ũrona nĩ wega ũmenya atĩ gakĩnina thikũ 3 kagwo gũthira, na angĩkorwo gatirathira ũteng'ere kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũkĩrore hihi kana no gagĩkorwo gakĩonereria ũhoro wa kansa. Kansa iria ingĩ tũngĩona nĩ cia mahĩndĩ, ũgakora ihĩndĩ rĩaku rĩa rũthĩa nĩ rĩanjia kũimba, na rĩatua kũimba rĩanjagia gũtindĩka magego maku makanjia kũra raini, mamwe makanjia kwĩoya igũrũ, mamwe makanjia kũhorokera thĩinĩ wa hau haraimba, na ũgakora hihi hena kansa ya ihĩndĩ ĩranjia gũka hau. He kansa ciĩtagwo osteosarcoma na ũgakora ihĩndĩ rĩu rĩrakũra na rĩti nene mũno na nĩwanjia kũimba na rĩti nene mũno na hatirĩ igego rĩrarĩ ithũku hau hakuhĩ, na hihi ũngĩrorwo magego ũkoneka no mega. Nĩ wega ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mwega nĩgetha akahũra nginya mbica, dental x-ray nĩ cionanagia wega mũno ũngĩkorwo hihi nĩ kansa ya ihĩndĩ, okorwo nĩ ihĩndĩ rĩraimba nĩrĩendaga rĩrorwo kana nĩ mũthemba wa kansa. Ũngĩcoka ũthiĩ thibitarĩ nĩ wĩkagwo kĩndũ gĩtagwo biopsy kana hagatinio kanyama kamwe hau, onokorwo nĩ ka ihĩndĩ-inĩ kana nĩ ka nyama-inĩ, gagatwarwo kwĩ laboratory ya gwĩka histology, makarora cells iria ciĩ thĩinĩ wa karonda kau, makamenya kana hihi no gakorwo kĩna kansa kana no karonda ga kawaida, na kuma hau nĩ kũmenyekaga ũrĩa ũgũthondekwo, kana nĩ ũgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo surgical excision, kana ũgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo radiotherapy kũrĩa karonda kau gacinagwo na radiation, kana ũgũthondekwo na ndawa na nĩyo njĩra ĩmwe ĩtagwo chemotherapy. Nĩ twendaga andũ mathiĩ thibitarĩ tene nĩgetha tũronda tũu tũtikanenehe mũno na tũhote gũthondekwo na ihenya. Thank you very much. Nĩ weiguĩra na rĩu kũrĩ ũguo nĩ ũkũhota kwĩmenyerera gũkĩra mbere. Nĩ wega nĩ tondũ nginya kanua gaku ũronako no gakũrehithĩrie ũgũci, ona nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩthekera mbere ya andũ nĩ ũgũkorwo na kĩrathimo kĩroneka kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa magego maku. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na kũmenya nĩ mũnyaka tondũ no gũgũthare ũgwati-inĩ. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama, tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct, tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko, na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150, mĩbariti, mĩnyua maĩ, nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ
mundu tangenda kulima kahua nĩ oro mũthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Ngai cia mbali nĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe nĩmĩona kwĩgigananio Filistini matahire ithandũkũ rĩa maathani makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciakomaga ngai cia Dagoni ciaunĩkangire icunjĩ Nebukadneza ethondekeire mũhianano wake agĩatha njũma ũinamĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka 7 rĩire nyekio ta nyamũ nĩwe Ngai ũrĩa mũnene Ngai ũyũ tũtungataga nĩ Ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno
Nĩ Ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene. Mahinya mothe makwa ngoma makaunĩkanga. Nĩ kwanĩra nĩkuria mũnjokerie Kangaga icunje etagwo Charles Wachira arũrwĩtagwo Ngai cia Ndagoni. Rwakinya ndagĩka 28 thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 28 rĩ ndĩna ndũmĩrĩri haha ya mũthuri wĩtagwo Gĩcini. Gĩcini nĩ ndĩrona wa ODM etagwo Mũngai Gĩcini wa kũrĩa matũra marĩrĩ ma handũ hetagwo Ngeca. Nĩ ndanagũtwara Ngeca. No I'll take you there. Please. Kabuku ndanagũtwara. Ũndwarĩte kutigo harĩa wangũrĩire nyama nyũmũ ta thĩna. Toy kayari. Kana ta iria irugagwo na gũkũ Konyau. Dalo. Mani kanyama gathatĩra tũrarĩa ithaa. Rĩrĩ gũtwara rĩrĩ na hau Ngeca ngũgerie tũbara twana hau Kabuku gũtwena hau St Paul njokia ngũtue hau gatagatĩ o hau mũhaka-inĩ wa St Paul rĩrĩ harĩ kabara gatonyeire ho gagathiĩte gakaumĩra Limuru Country Club gagacoka gathiĩ borithi Tigoni gagacoka rĩu nĩko gathiaga gakanyitana na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya bama. Ndio rĩu tũrathiĩ tũgĩkaga atĩa kũ toguo gũcera ngia o kũmenya matũra no kĩndore. No I'll take you there and look at you. You must look for me and at me. Rĩu rĩ ndĩna ndũmĩrĩri yake ya mũthuri ũhurũkĩte etagwo Duncan Macharia wa Gĩcore wa kũrĩa Mũrang'a Kabuta Village. Mĩcemanio ĩrekĩrwo The K Restaurant Mũrang'a Town and at home Kabuta ngwĩciria nĩ Kabuta na kwĩna mĩcemanio The K Restaurant Mũrang'a Town na mĩcemanio ĩngĩ kwao mũciĩ kũndũ gwĩtagwo Kabuta. Mathiko magakorwo arĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa itũra-inĩ rĩu rĩa Kabuta. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya mũthuri wĩtagwo Gĩcini wa ODM. Mũthuri ũcio ũhurũkĩte etagwo Duncan Macharia Gĩcore. Nĩ macokwo nĩ thayũ. Na no harĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ ya mũthuri wĩtagwo atĩrĩrĩ wĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ameroria na kuonania njĩra harĩ bũrũri ũyũ kweri mwanake ũcio ndarĩ itũra rĩrĩ ndamuona ekũrĩa Warimagogo. Arĩ Warimagogo mekuna nyina wa rĩrĩ na nyina wa Ng'ang'a. Kai kuma nĩ njũigaga tũrehera maindo ma ũrĩmi waru viazi iria imata atumbĩ nĩ karĩ ngũkũ karĩ magũkũ ma kienyeji mahuragia kũu. Mũndũ nyũmba rĩ nĩona kabĩri to hau ũkauga atĩrĩ na hau he andũ mararwaga tarĩ ngũkũ iretha tondũ nginya hĩndĩ ya ũhiki rĩ gatugirwo hau na ngũkũ ndathani. Ngũkũ ndathani nĩ ngũkũ 12 mũndũ wagatugire kwao rĩ kwĩna mathiko wa bamĩrĩ ya Mũraya refarii ũrĩa ũhurũkĩte akahurũkio agathikwo mũthenya wa rũciũ o kũrĩa kwao Warimagogo Mwĩhoti Mũrũngarũ. Mũthuri ũcio ũhurũkĩte etagwo Mũraya refarii agathikwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa kwao Warimagogo Mwĩhoti Mũrũngarũ akĩhurũkio ũhoro. Ahurũkio ũhoro na bamĩrĩ nayo rĩ onayo ĩcokwo nĩ thayũ. Oneho nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau Alanet. Ndageithĩka mũno rigitari. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ Mwangangi Musili ekũmbĩra ngũkethie. Ndaketheka. Wageithio nĩ Mwacwa Wĩteithie Jamrata Jose Terry Njeri Mama Kitoto John Calibs Gige wakwa John Martin Wambui wa Wangari Jessica Wairimu Jehia wa Gakio Wanjiru wa Maina Pero Karanja Veronica Muthangani
Promise Peter Wangari na mundu ungi witagwo Martha Kathure. Martha Kathure aranjirire hari maundu maria manatuma muthenya wake wagireri uyu ni umwe. Riu ri andu maikarage makenete ngugukinyitia ukundehete atiriri ithanduku ria maathani nirio riri ngai cia Dagoni ici twaigua turuka turukai ithanduku ria maathani ri mundu ria wari ithanduku riri ria maathani, it was a very unfortunate time for it. Ni ria safire muno ithanduku ria maathani. Number 1 ni kwagagio muno tondu number 1 mundu ria wari in charge wa tabanako area tugire yakuagwo ri ni Eli. Already ri ena warning ni ahetwo warning ni Ngai ni undu wa kihigi akigetagwo Finehasi na kigigetagwo Hofuni. Ni wona na ciari Alawi Mirawi miaganu Mirawi kunanuka ciari nanuku na kube ona urawiri ndukaga na righteousness ndukaga no thingu ici kwenje ciakire ihenya mure Finehasu no ria na Hofuni makiri priests tamaka mari yani mari atungatiri akigongona na ithe nake uyu mutungatiri ri riu ni ciambiriirie nginya uria ngwira ciathecaga nyama iria yumaga kuta igongona iticio icio na hindi wati ni atungatiri ikarumaruma na kou airitu magithambia kanitha ri imaringage makofi mana thutha uguo ni mundu njeri njaganu na Israeli ri ni mahurwo muno kuria ni Afilisti moka moya ithanduku ria maathani. Guess who is in charge? Who is there? Eli. Ithe wa ici cieri. Guess who carried the covenant box? Finehasi na Hofuni nio merirwo tondu matithiaga mbara wira wao no kuria nyama cia thĩnjĩri Ngai ri muthenya ucio makue matware kuria mathi matongorie mbara. Afilisti kuona ithanduku ri inya war front aria kuona ithanduku to nirio ria tongoretie andu ri makiura makiri group magioka makihura Israeli makihurwo muno mundu ugwitwo Finehasu na Hofuni wa Eli magikua eri na ithanduku ria maathani rikiiywo. Uyu agitengera mundu umwe agitengera utahurirwo agithi kuri Eli ambiri akimwira Finehasu ni oragwo Hofuni ni oragwo ucio ndu amakirie Eli akirwo ona ithanduku ria maathani ni ria iyo akigwa na agikua. Uyu riu Eli ini ndu Eli aigwa ithanduku ri ni riora murio na murio kuragwo ucio ti undu wa mumakirie muno ta ithanduku gutukaite in possession ya Israeli na niwe in charge wa the tabernacle oneho niwe muthinjiri Ngai thiini wa ihoero riri ya 45 gwa 15 gitindo kia Ngai niwe uma kuo na dana consult Ngai kana ithanduku riri ya maathani rirutwo harithie mbara oneho akigwa na agikua ndu riu akirio mutungatiri na nwaigwa muthinjiri Ngai ario mutungatungu riu ni akuria kariki okotengerete ogwo atiriri muthinjiri Ngai aria kahora anake aku ni moragwo athinjiri Ngai matikona inya aria kahora ni getha ngoigwe ni anake aku moragwo no menya hindi we na nyororo kuguru tondu ni akiruta igongona riri ria kugira ithanduku ria maathani ndungiingira na hau thiini uguo riu no arandi just nyororo ati gwathi atia bara ine anake aku ni moragwo ondau Finehasu na muru wa nyina gosh na riri ithanduku ria maathani no ria iywo aringire thi agiatuka ngingo no horo ucio githira nake muiritu wari muritu wa umwe wa Finehasu na Hofuni ri akigua na ari muritu ri akigwa agikua na miscarriage no kana kau ni ndikuhe story yako muthenya ungi ni ga rescueirwo ni koirwo na ni gakinenehire. That's a story for another day. Tuthie kuria Afilisti ni moya ithanduku ria maathani ni mathie nario, they don't care what is happening. Ririkana Ngai wa Dagoni hari Israeli ni Ngai wa muhianano no hari Afilisti ni Ngai wao na niwe waturite amateithitie uguo niguo maundu ma witikio makoragwo matiganite ta thi na iguru. Aria metikitie ni Ngai wao so moire Ngai uyu wa Israeli magithi makimuiga hari Ngai wa Dagoni akigwa ria mbere magiuka makimukiria akigwa ria keri akiunika Ngai cunje na makiambiriria kwatakwo na mirimu
othe Afilisti arĩa othe matakwĩrĩire mbara-inĩ rĩ makĩgĩa Ngai. Afilisti othe Afilisti othe arĩa mainũkire na ithandũkũ arĩa mainũkire na ithandũkũ athuri atheri nginya acio angĩ marĩ kũu nginya twana ũroiga atĩrĩrĩ nĩ ta rũrĩrĩ tuge atĩrĩrĩ Agĩkũyũ othe magĩe Ngai tondũ nĩ maiyĩte ithandũkũ rĩa maathani rĩa amathai one tuge kwa mũhiano that's it makĩgĩa Ngai othe mamenyire atĩ othe nĩ arwaru mokĩra rũcinĩ magĩkora mena mũrimũ common na nĩ waigua nĩ marĩ na kaguoya karĩrĩ Ngai ũyũ wa Isiraeli rĩ nĩwe watũmire tene tondũ nĩ maiguaga story nĩwe watũmire Misiri marigithathi moragwo niwe warehete ngi Misiri ũguo ona magĩthiĩ makĩamba kũra mathiĩ makari group rĩ mambĩte kũra nĩkĩ nĩ Ngai ũyũ wa Isiraeli warehwo according to the understanding nĩ Ngai ũyũ warehwo makĩũra magĩũka na hinya mwerũ tondũ meranire atĩa aya Isiraeli matũhũra ũyũ Ngai wao nĩ akũrehe plagues ũguo rĩrĩa mamahũrire mathi na ithandũkũ definitely nĩ mamenyire nĩkĩo mararwara mũrimũ ũhanai marĩkia kũinũka rĩ mainũkire na meciria mohotani machilita rĩ makĩona ũhotani ũrĩa anga ndũrĩ raumũkana wega ũguo rĩ othe marwarire Ngai Sivo mani okirite gwake akaigua na tũkaĩ makamba kwaranĩria na mũtumia me kũu nyũmba makorania na aramwĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda gwĩta mũcemanio wa gũcongratulate njamba cia ita agĩtua kũmwĩra ũguo kamwĩra atĩ nona nĩ Ngai mani cindwarĩte akaigua atĩrĩrĩ ona mũtumia noguo nginya ciana kana nako kila mũndũ gũkũ agetana mũcemanio different megwĩka atĩ na ithandũkũ rĩu nĩ kainũka atĩ ndũhorere mamba marwara Ngai na macemania rĩu nĩ mũnene wao rĩu cibũ Harũni kana Joshua wao rĩ nake rĩu nĩwe ũgwĩtana nena Ngai ageta mũingĩ mani nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩrĩ na nĩ arenda kũhe address amere atĩrĩrĩ nĩ amba kũria hau locally nĩ amba kũria andũ atatũ na atĩrĩrĩ kana no marĩ othe moiga hii rĩu aenda kwĩra rũrĩrĩ rũgima mani aenda kwĩra rũrĩrĩ rũgima atĩ othe mena rĩu nĩ arwaru Ngai nĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩu kwa mũhiano ndagĩka ĩyo rĩ rũrĩrĩ rĩ mani rwa address ĩmwe kwa ĩmwe kuma wa Mũnyoro rũrĩrĩ rwamũkĩra signal ĩmwe kwa ĩmwe rĩu wa mbere rĩu wa mbere inyamũ rĩrĩ nĩ rarehe mbirũ kada harĩa ĩna kĩũria ori kwanja rĩu kibũ Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũgina ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũgina ũtana mũciĩ wa tũgina ũtana. Haya, rĩu tuna ndagĩka 40 ihĩtũkĩte thutha wa thaa wa thinacara hwainĩ ndagĩka 20 mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 20 ndiramenya kana we mwene kana hihi mũndũ ũĩ kana ona hihi mũrata kana mũndũ wa family nĩ anekora thĩinĩ wa thogothogo cia kũgeria gũkonwo kana rĩngĩ na rĩngĩ ona agĩkora atĩ nĩ akonirwo
aria mbere ukigua ati hihi no wahotana ni ukoretwo na raini yaku ihinda riri twenda gukungwira we wi customer mwega mpesa yaku ni roneka ati na balance njiganu we ni utaritwo gatagati ka andu 20 and so on and so forth ari ringi ukihena heni uguo ugekora ati ni wingirire giterenge-ini kia mikora iria tanyite kuruta mbeca kuma thimu-ini yaku. Riu ni wega ukimenya ati nduri wika ni tondu a Kenya aingi ani mekorete hatika-ini ya kuhenio ona ningi gutunywo othe makigia na ciagago nyingi muno cia meciria ari ringi magititimbuka ceceni-ini cia borithi ringi magitanya ati hihi ni mekunyita andu aria marikitie kumatunya no riu ni ihinda riega wambiririe kwiyuragia je ni ukweli ama ni con. Uguo ni kuga ati wiyurie akana uguo kurathie nima kana hihi ni gutunywo renda gutunywo. Ukuyuria na njira riku ukuyuria na njira ati gutiri kindu kingituma heo kiheo ni kwaga gucenjia raini. Ukuyuria na njira ya kumenya ati gutiri hindi kambuni o yothe na makiria ta kambuni ta Safaricom ingikorwo gikuhurira thimu igikwira umitumire mbeca nigetha nawe coke kuhe kiheo. Uguo gutiri kwagia gutiri hindi ona imwe kambuni ya Safaricom ingigutumira andu magikwira ati ni maenda ku replace raini yaku magoka nginya haria utindaga kana mucie kana mugwatongana barabara magakwira ati mena raini cia 5G 6G kana whatever ati marenda gugucenjaniria na raini iria winayo. Ni tondu wona weka uguo megucenjia raini yaku moe raini yaku mathi marute mbeca macoke to uguo maitike gukomba makihuthira raini yaku uture urihagio mathire utakombete ni ndu agitumi kiu. Ani wega tugikwira ndukanae kuheana your personal details na andu utaramenya. Ucio ni undu wa mbere ta pini eta namba ciaku cia kibande gatagati ka indo ingi cia muhirigo ucio. Ndukanae gutumira mundu namba ni tondu tu ni akwandikira andu mereri hihi agikwira ati tuma kwa hii hiyo ingine iko na deni kana maundu mau mangi mothe. Ni wega wambe uhurire mundu ucio kana uhurire mundu uria uma utumire mbeca umurie ukwenda ngutumire namba-ini ino angikorwo ti ino huthira namba ino ndirakuhurira nayo unyandikire namba wengi ukwenda ndumire mbeca. Ningi to uguo wika hĩndĩ wathigiriria gutuma mbeca ni ukureherwo prompt ya gukuria ni ukwenda ciringi 300 matumirwo Jesinta Nduta wang'ania. Ani wega ukiambia confirm nigetha umenye kana kuna na mbeca icio uracituma kuri mundu uria ugutanyite. To uguo wika ungikinya ati ni watunywo mbeca ciaku ni wega uhure report thiini wa session ya borithi ucoke uheo OB number. Iguru ria maundu mau mothe ungigia namba igukuhurira kana kwandikira ndumiriri ni wega ukorwo ukimeripoti umeripoti kuhitukira SMS number ya 333 ona kana kuhitukira M-Pesa kana My Safaricom app. Wona weka uguo ni ugukorwo ukirira na kuhina na gutwaririria namba iyo ihingwo nigetha itige guthie na mbere na kuhenia andu. Nikio kure gwa Safaricom turakwira kaingi na kaingi jiulize kama ni ukweli manikon. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku. Ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukira point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ utoria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Icenio rĩa thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni twakugeithia mathaa-ini ma mahwa-ini na twakugeithia tondu ni twacoka ringi tutire turarikania na wira wa hooking tondu ni tuwiriragiria muno ni tugwetaga muno hari maundu maria tungika indi no nginya ukorwo thiete thabari ya hooking mbere ya ugite kuna ni uguthondeka mbeca ciaku kuma kuria mwena-ini wigie hooking. Ni Wambui wa Githongo twina muthuri wi haha gwitwo Njoroge na ni akoretwo agitutwara thabari yake uria koretwo ihana tondu githomo nakio kiingi kiumaga na uria urathie na mbere na wira tawe ndungia githomo thomete kuma haria kianjiria nginya haria tukinya
kinyite Umana kĩhoto niĩ thomete maingĩ mũno na in fact maũndũ marĩa ingĩra mũthikĩrĩria wakwa nĩ atĩ ũngĩrũmĩrĩra ũndũ ũyũ no ũgagũkinyia handũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga gũkua ngoro nĩ ndamwĩrĩte na atĩ mahinda marĩa ndathiaga thoko ndiakuire ngoro na ndakinyĩte handũ ngakwĩra atĩ no nginya ũkiriĩti ũndũ ũkũhota kũnyitana na customer ũcio amenye atĩrĩrĩ we nĩkĩ ũrenda ũkiriĩti attention tondũ andũ othe rĩ me mĩhang'o-inĩ yao nawe rĩu ũtahũka rĩ ndũkanakue ngoro tondũ no nginya ũrĩmwenderia na nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ tondũ mũndũ nĩ egũkũhũthia no at the end of the day you know we breadwinner thĩinĩ wa gwaku rĩngĩ wĩna ciana wĩna mũtumia tondũ wĩra ũyũ rĩ ũrutagwo nĩ andũ a mĩthemba yothe me yuthi marĩ andũ agima which andũ no nginya marĩruta wĩra at the end of the day wapo harĩ mĩario mwaragia na nĩ njiguaga mũgĩthathaũrania maũndũ tuokĩte gũcaria wĩra kana gũcaria mbia ithuĩ tuokĩte gũcaria mbia tũtiokĩte gũcaria wĩra tũkoraga hau ũguo tũgĩcaria mbeca na rĩu rĩ nĩ ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩ ndũkanaire ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ithuĩ nĩ mbia tuokire gwetha o tu ũrute mbia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona ũngĩĩkĩrĩra kĩo thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka na ũthiaga ũka make sure in fact ũguo ndambirie mũthenya wa mbere ngĩmwĩra atĩ mũndũ nĩ ambagia kuma harĩa stage ũgathiĩ ũgekora nginya nĩ ũra export indo ciaku yambagĩrĩria kuma level ĩyo tondũ rĩu wĩna knowledge nene mũno ya nginya route iria ũrathiĩ na all those things tondũ wari ũhoro wa ku export ũguo nĩ kuo nĩ ũkuoya indo ciaku rĩngĩ ũtũme na nja kana ume ũgĩke import kuma na nja ũrehe gũkũ mũrĩmo okorwo mũkiuma rĩngĩ itũra rĩa nyu ũkaigua nĩ ũkuma ũthiĩ Uganda ũgerie nakuo kũu gũikaraga atĩa ũthiĩ Tanzania kana mabũrũri ta ma East Africa Ũmana kĩhoto nĩ ũhoro wa mawambũi tondũ mũthenya wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ndathire ndĩ o hũkingi-inĩ ciakwa nĩ ndanjirie gũthiĩ mataũni na rĩu ngĩkiuma na Ikuru ngĩanjia gũthiĩ Kericho ngĩanjia gũthiĩ Kitale na ngĩthiĩ handũ hetagwo Busia mũthenya ũmwe nĩ ndathire na ngĩcemania na andũ bahana nĩ ta brokers ũguo indo iria ndendagia makĩanjĩrĩria kũgĩa na interest no matware Busia Uganda tondũ hau border-inĩ ũkoraga he Busia Kenya na he Busia Uganda rĩu niĩ nĩ ndathire na ngĩnyitana na mũndũ ũmwe warĩ na ũgĩrĩru mũno akĩndwara kũndũ gwĩtagwo Mbare na Mbare nĩ ndonire nĩ taũni nene mũno tondũ nĩ ta Naikuru ũguo na kũndũ kũu kĩrĩa kĩa challenge kĩa mbere nĩ tondũ ruga yaku ũngĩkorwo ndũĩ kĩganda either no ũhũthĩrire gĩthũngũ haya currency yaku bado ningĩ ũhoro wa change ya mbeca no yandehire challenge no no waigua nyumire o harĩa Wambui ndambĩrĩria nginya ndambĩrĩria gũkinya mĩhaka-inĩ rĩu nĩ thiĩte ngakota gũkorwo ngĩthiĩ Mbare Uganda na Tororo na area icio ciothe surrounding na Tanzania no ngĩthiĩte handũ hetagwo Tarime na kuo kũu kũrĩ ona biacara na nĩ kũrĩ andũ makuaga nginya ndawa cia whatever na indo nyingĩ mũno product ciumaga Kenya makĩhota gũkĩmarket hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũu rĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũbataranagia hihi ma gĩthirikari na mangĩtuĩka no makũrehere thĩna ũngĩkorwo ũtarĩ nĩ harĩ maũndũ mabataranagia tondũ wĩgũkinya boda no nginya ũheo tũmarũa twa kũingĩrana na kũu na nĩ ũbatiĩ ũthiĩ obici icio cia kĩrĩa cia immigration kwao hau na nĩ megũkwandĩkĩra tũmarũa no rĩu nĩ gũgĩtuĩkĩte thirikari nĩ gĩũkĩte na mikakati mĩega nĩ ĩrahingũra mĩhaka ya Eastern Africa na rĩu andũ acio nĩ maratuĩka atĩ wakinya boda nĩ tũrĩendanagĩria indo ciao okorwo nĩ iratũragĩra Uganda okorwo nĩ ũgũthiĩ Congo nĩ kũrĩ na minsi na thirikari rĩu nĩ ĩkĩhingũrĩte mĩhaka no tũmarũa ũgũcainĩrwo mbere-inĩ no nginya ũngĩagĩrithia process nene mũno no rĩu thaa icio no ũngĩandĩkĩrwo tũmarũa nĩ ũkũhũrĩrwo mũhũri twa mwaka ũmwe rĩu we ũgathiĩ ũkahĩtũka hau boda ũgakĩgera kĩrĩa ũragĩra no ũgagĩcokia no umĩte itũra rĩa kwanyu ũgathiĩ kwendia ona itũra rĩngĩ no hakĩrĩ challenge ciao ta rĩu rĩ mĩthire-inĩ yaku ya kuma taũni ya Naikuru nĩgetha ũthiĩ ũkendia taũni ĩngĩ rĩ one of the challenge wathire ũkĩonaga kũndũ guothe ndũramĩaga rĩ nĩ ĩrĩkũ challenge ĩrĩa niĩ ndonire nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ndũramenya atĩrĩrĩ kũu ũrathiĩ rĩ marenda mũrigo hana atĩa ta rĩu no ũkorwo wĩrĩtwo nĩ mũndũ tu agakwĩra tu no nĩ kũigua iguire atĩ kũndũ kũu nĩ kwega na iratũ kana nguo cia mũtumba kana kĩ rĩu akĩhota kuoya Wambui woe nguo okorwo nĩ iria light ũtware kũndũ kwa heho kana woe magoti maya maritũ ũtware kũndũ ta Marigati rĩu watwara kũu nĩ wakĩhĩa tondũ rĩrĩ rĩngĩ mũndũ ũyũ ũrakũribaĩte kũu arakwĩra kĩna nĩ kĩrathiĩ no we ona ndarĩ areka kĩ ndarĩ arahota kũgĩa na information njega very well ndĩrona tũthiĩte wega mũno mũndũ gwĩtwo Njoroge na o tũgĩthiaga na mbere na gũkũria wĩra witũ tũrathiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki icenio rĩa thũgũrĩ tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Gavana Kimani Wamatangi nĩ agithĩtie kĩene riboti cia ikuũ cia ciana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Aikaria Marũkũ gũthingata barabara ya Musa Gĩtaũ ya Ramio nĩguo kũnyihia namba ya mĩtino.
tabarira-inĩ o taukuo mũthĩ tũkũmũrĩka gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire ũgima wa mwĩrĩ makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Amacio na mangĩ maingĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ Fidelis Ng'ang'a Inoro hwainĩ thayamwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Finsco Africa nĩ maragwĩtĩra ndumo ya kũrugũria Vantage View Estate nĩ Jumamothi ya tarĩki 11 mweri wa 10 kũrĩa Vantage View Estate Juja o ndagĩka 6 kuma Juja taũni. Nĩ ũgoka ũkenerere kũhanda mĩtĩ ona tũgũcanjamũre na nyĩmbo mwaki tũgĩkũngũĩra Mazingira Day. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Steve Rogers, Kariuki wa Kĩarũtara, Wachira wa Karangatha, Lady Wanja, Kamande wa Kĩoi, Wahome wa Maingĩ na Peter Kĩgia. MC nĩ Goni wa Thũita na Kĩhenjo. Nyama choma nĩ kwa ũingĩ tũgĩthikagĩrĩria nyĩmbo cia ngogoyo na country music. Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda kwa Vantage View Estate, where lifestyle meets investment, a product of Finsco Africa. Ndero ngoithia muno na muthuri wetagwo Waweru wa Umoja Serious. Oh, how is he? He's well. Yes. Amesema ni kusalimu sana. Na dakire wika na wageithio ginya mundu gwitwo Wanjiru Karuri. Nimesalimika sana. Wakora gwetagwo Denmark. Ndageithika muno. Bana. Nawe mugeithie. No. Ni muthuri mutika nuo gwitwo Nelson. Hi Nelson Maina. Wa Elgon Kenya. I greet him back. Nakugeithia muno. Dakire oho. Ari oho no aratungatira arimi. No aramathondekera indo cia gukirima. Tiguo. Onehu. Hindi ndamuri akihanya. Riu ri. Twina ndagika 7 mbere ya thaa 1. Thĩinĩ wa ndagika ici itigarĩte 7 ri. Wewe mwene ri. Nĩ wanageria gũkonwo kana ũgakonwo kũhĩtũkĩra thimũ kana hihi mũndũ agoka nginya harĩa arĩ agagũkoni. Wanakonwo. Nĩ mageretie. No in fact kĩrĩa kĩagiririe ngonwo nĩ gũtuĩka ndiaikaire. Ondo ari sawa. Diari sawa. Diari na kindu. Werito ni kiweka. Na ndakoretwo nginya ndagikurura guothe. Inderitwo line yakwa ni ya tene. Na ni Safaricom. Iragitucokeria ngatho. Igikungwira ngamĩaka igana nĩ gũkorwo turutĩte wĩra mwega. No rĩu rĩ ngũbatara gũgĩtũma ngambia cigana cia activation na facilitation nigetha nengerwo 48. Nikitaka kugatiriri. Jiulize kama ni ukweli Amanicon. Kule kwa Safaricom nĩ marakũririkania wega atĩ ũngĩkinya atĩ nĩ ũkwĩyũria kana nĩ ũhoro wa makana nĩ kũhenio ũrahenio, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũtuĩke atĩ we nĩ ũkũmĩra, atĩ mbeca ciaku nĩ ikũrĩra, atĩ mbeca ciaku nĩ ikũiywo kana thimũ yaku ĩthogeke. Nĩ tondũ ũkijiuliza hutajiumiza. Nĩkĩo tũrakwĩra atĩ mahinda mothe wona watũmĩrwo link iria itumagwo kũhĩtũkĩra mĩtambo kana nĩ Messenger kana nĩ Facebook kana nĩ WhatsApp kana harĩa hangĩ hothe ũngĩkorwo ũgĩtũmĩrwo links, ti wega gũciteng'erera na gũcihingũra. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ũkoraga atĩ nĩ andũ methaĩte gwĩka data mining kana kũngania data cia andũ aingĩ maicokanĩrĩrie macoke magerie gũtunya o andũ acio. Na toguo wika rĩngĩ ũkaigua atĩ kwĩna supermarket angĩraheana voucher cia 100, anga kwĩna ngaki, anga kwĩna bengi and so on and so forth. Ũgakora atĩ maita maingĩ nĩrĩa mathĩgĩrĩria kũiywo na gũkahotekeka kũiywo o toguo, nĩ tondũ nĩ ũhutirie linki nyingĩ mara nĩ ũtũmĩire andũ na mbeca ona ũtekũĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ũgakora atĩ ona nĩ ũraheana your personal details ta namba ciaku cia thiri ta cia pini kana namba ciaku cia kĩbandĩ ũganengera andũ kiundutho. Ndũkae gũcoka gwĩka ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ihinda rĩega wambĩrĩrie kũiga namba ciaku cia thiri na ndũkareke ningĩ ihanane na hihi mĩaka ĩrĩa waciarirwo. Ndũkareke ihũthe mũno ta 1 2 3 4, ndũkareke ihũthe mũno ta 111 kana 000 kana whatever. Nĩ wega namba ĩyo ĩrĩ ya thiri wĩtĩkĩre ĩgĩe na koritũ nĩguo mũndũ ageria ko access kana kũingĩra thĩinĩ wa mũtambo waku wa M-Pesa aritũhĩrwo
ni uhoti wa kuruta mbeca kuma thimu-ini. Nikio tunakwira maita maingi jiulize kama ni ukweli ama ni con, ni tondu ona Safaricom ati undu wa mutugo wayo gutuika ati no yume kuri roima itume andu moke magucenjerie raini, na ningi matua gukuhurira makuhuragira na namba imwe tu ya 0722 000 000. Nikio tunakuririkania tugakwira kaingi na kaingi, tugakwira hindi ciothe wona wathigiriria gwika maundu maria ureka kana mahutania na maundu megie mbeca maita mothe, jiulize kama ni ukweli ama ni con. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Shua kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathi shua most definitely. Riu tuna ndaika ta ithatu tu mbere ya tuiguite mohoro mathaa imwe hwaini maria tuguthomerwo ni Fidelis Ng'ang'a thiini wa ndaika ici tugucokie gwa Safaricom aria maragukenerera muno kiumia-ini giki kiria kirakungwirwo motungata kuri aguri kiumia kiria gitagwo customer service week ni maragukenerera muno ona ningi magikwiraga wikare wihugite wikare uri cemba ni tondu gwakia kuri na andu maratanya na marathondeka njira cia gugukiria nganya na kuhota kuiya mbeca kuma thimu-ini yaku. Mareka uguo ringi makerehe nginya hari uri ringi magakwandikira ndumiriri cia kuguoyohia ringi magakwira anga ni urumite angau angogure anga Kenya na igwa tundu tu akogura Kenya kiambaki ucihoro kanjuria rucio kwanja ni gwa TBT gatagati agatu maundu tungi tuingi turia makuhenagiriria magitanya ati ni mekuhota kuria mbeca iria we uthukumite na thina muingi muno ni undu wa gitumi kiu wahurirwo ni andu ogoni uhotani reke magutumire mbeca na ndugatuike ati we ni uri na ndagika ona imwe ya gucenjania miario nao igi uria ungimahe namba ciaku cia thiri igi uria ungimatumira mbeca igi ni tondu gutire mundu ona umwe ungikorwo hotanite kuma kuri we acoke atuike ni ekwenda mutumire mbeca. Nikio tunakwira jiulize kama ni ukweli ama ni con. Ona ndumiriri wona namba igukuhurira ikigeria gugutunya tuma SMS tuma namba iyo okuri SMS namba ya 333 kana kwitukira M-Pesa kana My Safaricom app uhure riboti nigetha namba icio cihote kuhingwo tondu ni nyingi muno ana irathi na mbere na kuhiga o wona gwakia. Nikio tunakuririkania ringi twatukuririkania ningi ringi tugakuririkania ati jiulize kama ni ukweli ama ni con. Na riu muthuri mathaa maitu ti mau, mathaa maitu ni mathira ni twatigirira ithanduku ria mathani ni ria iyo ni Afilisti na mena rio na ni marwara murimu umwe na mena puregi imwe murimu wa ngai na kwina mbia nene muno mbia ciri guku kwao guguthia atia onehu tukambiriria horo hau tukarutia hau hangeithe twa tugicokeirie muthikiriria ngatho muno thengio muthikiriria na ngai akurathime atukinyaniria ni tugacemanio wa muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu tugucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro riu ugie na mahinda mega kira gikurumirira ni mohoro na njira ndaya kiuria uka turainuka ku mwako mwe kuri ndari citu iri thaimwe
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracinamu Inoro Inoro hwainĩ. Gavana Kimani wa Matangi kwagithia kiene riboti cia ikuũ cia ciana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Aikaria wa Ruku guthingata barabara ya Musa Gitau yararamio niguo kunyihia namba ya mitino na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tukumũrĩka gĩthagathago kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩgũmĩire kaunti ya Kiambu. The story of Kiambu's progress and achievement on health and matters maternal care is in the record of the ministry. I dare those that have been spreading those falsehoods to go to the website of the ministry itself and look at the record of Kiambu. Wabere gutire muciari ungirusikana arege kwaria. Gutire muciari ungirusikana ayugathika. We are going also to join the lecturers. We are giving the government 48 hours from tomorrow. Githĩtio tuko iroka kairoka muthenya utuko tha igĩrĩ nĩ ukuma nyũmba kana no marebe kuhura ũndũ ciũkaga ikamomora rugiri kaini ikamomora rĩngĩ kaini ikamomora rĩngĩ rĩu kuona tũtimaga gwatuĩkire kwa njoka. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambĩrĩria na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi riu ni areganite na riboti cia ikuũ cia ciana makĩria ma 130 thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Nĩ ikuũ ikoretwo igĩkuruhanio na mũgomo wa arigitani ũrĩa wambĩrĩirie makĩria ma mĩeri na mĩthiru na akĩruta ndũmĩrĩri ya o mwaka gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya kaunti. Gavana wa Matangi augĩte ikuũ ciothe ciandĩkithagio kũrĩ ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndeto iria ikoretwo ikĩhũrwo na nginyagia ithabu rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩheanwo nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ ti kinyanĩru. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Akiruta ndũmĩrĩri yake ya o mwaka ĩgiĩ ũthii wa na mbere wa Kiambu mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, Gavana Kimani wa Matangi nĩ areganĩte na ndeto iria augĩte cikoretwo cikĩrwo nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU atĩ kũrĩ na namba nene ya ikuũ cia ciana mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. We are running efficiently more than 123 medical facilities, Mr. Speaker. In the graph of performance in the ministry's website, they have shown up from the top downwards to the least of those that have childhood mortality. Kiambu at the last four of the lowest, Mr. Speaker. And those last four counties which are lower than Kiambu combined does not even have an attendance equal to only one facility in Kiambu, Thika level 4. Augĩte ona thengia ya motungata ma ũrigitani Kiambu gũkungĩrio ũteti-inĩ arĩa marenda kwĩmathĩra ngumo ya gĩũteti, thirikari yake nĩtacũkĩtie makinya marũmu na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũrigitani citinabaca arĩ hamwe na gũtigĩrĩra thibitarĩ cirĩ na gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa ndawa mahinda mothe. Records, unless distorted, remain true. Today, Mr. Speaker, if you go to the website of the Ministry of Health itself, not Kiambu County, in the Ministry of Health, the story of Kiambu's progress and achievement on health and matters maternal care is in the record of the ministry. Mr. Speaker, I dare those that have been spreading those falsehoods to go to the website of the ministry itself and look at the record of Kiambu. Hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake augĩte rungu rwa ũtongoria wake tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere nĩ cirĩkĩtie gũkinyanĩrio o kuma gĩthomo kĩa natharĩ, tabarĩra cia ngirigaca, ũtambia wa maĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Kiambu County has been spending more than 700 million annually on electricity bills. Through the Angaza Kiambu initiative, we are installing 12,000 solar streetlights across all our wards.
Ihinda-inĩ rĩu MCA makĩgathĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno makiuga matikũguoyohio nĩ mbũkĩrĩra na ũteti ũrĩa ũkungĩirio ũrigitani ĩndĩ magũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũheani wa motungata kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ tũtigagai kwaria maheni na thibitarĩ, rekei akorwo nĩ ciaca tũrahũra tũre ciaca open tondũ gũtirĩ ndũngĩteithĩka na kũhenania. Wa mbere gũtirĩ mũciari ũngĩruci kana arege kwaria, gũtirĩ mũciari ũngĩruci kana aya ũgathika. Njũkire thiĩte straight thibitarĩ witũ wa Kiambu level 4 tondũ nĩngwendaga kwĩyonera kana maũndũ mau marerwo mekuo kana mamatũhũhũ. Na ũhoro wa figures iria tũtũraga tuonaga cia arwaru no tũkuonaga na makorwo ona nĩ mongererekete. Ceceni yaku ĩna Inooro FM kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na gũkoretwo na gĩthagathago kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu kĩrĩa kiumanĩte na mũgomo wa arigitani wa makĩria ma mĩeri ĩna rĩu. Na kanjũ ya magavana nĩ yumĩrĩtie gũtetera gavana Kimani wa Matangi thutha wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ kĩa KMPDU kuga makĩria ma ciana nini 130 nĩ ikuĩte kuma rĩrĩa mũgomo ũyũ wambĩrĩirie. Moses Gigi nake akĩmũrĩka ici. Mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ kanjũ ya magavana ĩtongoretio nĩ Ahmed Abdullahi wa Wajir na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno yakorirwo ĩgĩteanĩria namba iria cikoretwo cikĩheanwo nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ atĩ makĩria ciana 130 nĩ cirĩkĩtie gũkua. Kanjũ ĩno ĩkiuga namba ici citirĩ na mũthingi, nĩ cia maheni na cia kũhĩngĩcia mũingĩ nĩgetha kũhũra gavana Kimani wa Matangi kĩũteti. The council disassociates from the headline about the death of 136 babies and categorically states that it is not factual. We urge the Ministry of Health and KMPDU to stop politicizing health and leave the level of government with the mandate to run it. Ĩndĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU nĩwe Davji Atela akiuga thĩna wao mũnene ti namba ya andũ arĩa marakua ta kĩhoto kĩao gĩthingatwo. They're busy disputing the numbers of 68 reported in Thika level 5 and saying it is 50, and the reality is these are people. Today as a union we are asking Governor Wamatangi, how many more should die for you to feel the pain of your people and wake up and act? Aikari makiuga bata wao nĩ mandagĩtarĩ macoke wĩra nĩgetha matungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa arĩ kĩhoto kĩao. Ndĩ gũkũ thibitarĩ ya Kiambu no gũtirĩ matibabu tũkĩrakĩamũkĩra gũkũ, thibitarĩ nĩ ciagomire tondũ ndarĩ ndwarwo thieta ndiatwarirwo ndiekĩrirwo nginya cuma, magacoka makũigĩrĩra mbirũ nene mũno na makauga ndũngĩrĩha na SHA atĩ tondũ nĩ ũcereirwo. Rĩu niĩ ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno thibitarĩ ya Kiambu, gũtekwo nyara ũkahingĩrwo na ndũraturwo. Niĩ ingĩenda kwĩra wa Matangi tu okorwo nĩ ũndũ mangĩarĩrĩria na mandagĩtarĩ mũno marĩrĩrie ũhoro ũyũ wa mũgomo ũthire andũ macoke. Kuma mweri wetandatũ tondũ tũkoretwo tũgĩtiganĩrio, rĩngĩ gũtirĩ nginya ndawa cia ruo na rĩngĩ ũgakorwo nginya ũraheo discharge by force hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũhono. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Na riboti icio cierĩ nĩcio ikũmba mũthingi wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hatarĩ nganja tũgũkorwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Arigitani makoretwo mũgomo-inĩ kwa makĩria ma mĩeri ĩna. Tũraigua riboti ya mandagĩtarĩ kũhĩtũkĩra kĩama kĩao gĩa KMPDU makiuga atĩ kũrĩ na ciana 130 cikuĩte, ciana nini. No tũracoka tũrakĩigua kanjũ ya magavana ĩgĩtetera gavana wa Matangi kiugo ũcio no ũteti ũrahũrwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ twagĩkorwo tũkĩigua gavana wa Matangi akĩruta ndũmĩrĩri yake na kuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩ amu ikuũ ciothe ciandĩkithagio kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ĩndĩ kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũikari wa Kiambu araugua atĩa? Hihi nĩ athiĩte gwetha motungata thibitarĩ? Na ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a Kiambu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũyũ athiĩte gwetha motungata thĩinĩ wa thibitarĩ, ũtwĩre kana motungata no maragĩthiĩ na mbere o ũrĩa kwagĩrĩire, na ũtwĩre hihi kũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ ũgwetha motungata na nĩgetha tũkĩmenye ũma wa ndeto ĩno. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ riboti ciĩgiĩ gũtherema kwa mũrimũ wa kansa gĩcagi-inĩ kĩmwe kĩoĩkaine ta Rĩakĩ kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ riboti itigĩte aikari aingĩ marĩ na ciũria ciĩgiĩ kĩhumo kĩa mũrimũ ũcio thĩinĩ wa itũra rĩu. Mũingĩ ũcio hamwe na atongoria rĩu marendekithia kĩhonia kĩa naihenya gũkinyanĩrio
na makiria waki wa giceceni kia uthuthuria wa kansa hamwe na kwagirithio kwa motungata thibitari-ini cia mwena ucio. Giki ni gicunjĩ gĩa kerĩ na kĩa mũthia kĩa riboti ya mwanya ya gĩcagi gĩa kansa ta ũrĩa tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna. Thabarĩ ya aikari a gĩcagi kĩa Rĩaki kũmathia motungata ma ũrigitani wa mũrimũ wa kansa ĩcokaga gũcingimanio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũtingiaru wa mũtaratara wa SHA, magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara ya gĩkuũ o kiumia thutha wa kĩrĩa kĩngĩ. No hihi mwĩciragĩria gĩtũmi kĩa mũrimũ ũyũ kũhanda mĩri yaguo gĩcagi-inĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Ukiangalia hapa nyuma kwa hii kijiji kuna kitu ilitoka juu ikaanguka karibu na maji, na ukiangalia hako kamto kutoka hapo kwa hiyo kitu ilianguka kuteremka hapo hako kamto, unaangalia watu wenye wanakunywa hiyo maji. Tumepoteza watu kama watu karibu 10. Sisi huwa tunafikiria tu vile walituambia ni kemikali. Angĩ arĩa twaranĩirie nao maugĩte makoretwo magĩkũa ũgwati wa mabati ma mũthemba wa asbestos na marĩa magitĩte ĩmwe ya mĩako mwena ũyũ nĩmo gĩtũmi gĩa gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, kuona kũringana na ũthuthuria wanatabanio mahinda kwa mahinda wonanagia mabati mũthemba ũcio wa asbestos nĩ makoragwo makĩiga andũ ũgwati-inĩ na gũcũngĩrĩria mũrimũ wa kansa ta ya mahũri na mĩrimũ ĩngĩ ya kũhuhia. Kuna shule ambayo siko hapa siko na asbestos, inajulikana kama hizo zinakuwa one of the causes ya kuleta hii magonjwa, na hizo ni gharama kubwa sana za kuweza kudispose hizi asbestos. Mũhĩngo ũngĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩra thabarĩ ya aikari aya makĩmatha motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ wa Meru level 5 nĩ wagi wa motungata makinyanĩru thibitarĩ-inĩ ũyũ, makĩendwo o gũtĩmĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Bernard Mũrĩithi nĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ. The only bit that has been affecting us is where we do surgeries here and we refer patients to Kenyatta National Hospital for radiotherapy. No hihi thirikari ĩrĩ na mũbango ũrĩkũ na aikari a gĩcagi gĩkĩ? Mĩrĩ Mũthoni wa Mũriũki nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Isaac Mũtũma arĩ nĩ gavana wa kaunti ĩno. Nataka tushikilie mambo ya screening, hata kama husikii ukiumwa, at least kwa mwaka mmoja. Mradi ambao ulikuwa wa karibu 2 billion kwa sababu Meru ndio tunahitaji such assistance. Mũrimũ wa kansa ũgĩthiĩ na mbere na gũthinĩkania aikari gĩcagi-inĩ gĩkĩ gĩa kansa, mwĩhoko ũthiĩte na mbere na gũcangarara gatagatĩ-inĩ ka ruo na maithori. Mũingĩ gĩcagi-inĩ gĩkĩ ũgĩikara ũrĩ na itanya rĩa kĩhonia gĩa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gĩcagi-inĩ kĩa Rĩaki kaunti-inĩ ya Meru, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari itũra rĩa Warũkũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi marenda barabara ya Musa Gĩtaũ yararamio na nĩ kũrũmĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda daraca-inĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma mwena ũcio, na mũtino wa ica ikuhĩ nĩ wa Hwaĩ ũrĩa ũroragirie andũ ana na gũtigangĩ na nguraro. Oho mendekithĩtie ngari cia ũkui wa mũingĩ ihotomio kũhũthĩra barabara ĩyo, makiuga ũingĩ wa mĩikũrũko na mĩambato nĩ ũrahĩngĩca ngari nyingĩ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Aikari na ahũthĩri a barabara ya Musa Gĩtaũ itũra-inĩ rĩa Warũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands rĩu marenda barabara ĩyo kwararamio oro hamwe na gũthondekwo na ikĩro cia kĩrĩu kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire Hwaĩ wa ira. Ha marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ James Kĩhũngi Kĩbugi. Niĩ ũrĩa ingĩũria thirikari ya county na thirikari na national government, twĩ na bara njũru mũno na bara ĩyo nĩ very steep, na rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ tũgĩte mũtino wa bathi. O bathi mĩaka ta ĩrĩ na mĩaka 3 mĩthiru kwĩ bathi ĩngĩ yagũire oho na nĩ twarehirwo andũ kuma 8 makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Ĩno nayo nĩwona nĩ ĩrokire na ĩroraga na ĩrarehe other casualties plus also fatalities. It's a very risky steep slope. Oroho marenda ngari cia gũkua mũingĩ gwĩthema kũhũthĩra barabara ĩyo nginyagia yararamio, kuona atĩ rita rĩa mbere mĩtino ya barabara kũhanĩka daraca-inĩ ĩyo. Kwa majina naitwa Wilson. Hii barabara ya Warũkũ sio barabara ya kupita matatu, sababu miteremko yenye iko hapa ni kali sana, na hizo magari zimebeba na mpaka zimebeba excess zingine, na miteremko ni mbaya na ngari ni zile mzee. Hakuna ngari ya PSV inafaa kupita hapa, zipite Lavington ama zizunguke pande ya Kangemi.
kama zinaenda Kawangware. Hii barabara ni mbaya. Ukiona venye imetengenezwa, si ile barabara inafaa kuteremka na gari yenye imebeba abiria. Ni kuriski maisha ya watu. Iweko baria, hiyo magari sipite hii njia. Watafute njia zingine zenye watafikisha abiria kama ni Katina ama checkpoint. Uhoro yo wiyumiretie thutha wa bathi imwe ya ukui wa muingi muthi wa ira gutemwerekera na kugwa rũĩ-inĩ, na kũrĩa amwe a athii maratire mĩoyo yao gũkũ angĩ makihonia nguraro. Andũ-inĩ hamucio wotuginotana Inoro FM kuma Dagoretti ya Rũgongo kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Arutani a mathukuru ma university mathiĩte na mbere na mũgomo wao wa kĩbũrũri makihinyeria thirikari gũkinyanĩria ngirimiti ya kũmongerera mũcara wa gatagati ka mwaka wa 2017 na 2021. Na umuthi arutani aya matabanirie mũrũrũngano kuma university-inĩ ya Nairobi nginyagia ministry-inĩ ya gĩthomo makienda thirikari irekererie kĩgĩna kĩrĩa maretia gĩa ciringi bilioni 7.9 rĩu mehĩtĩte kunamatie hondoka nginyagia thirĩ ũyũ ũrĩhwo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ mũrũrũngano wa arutani a ma university ma mũingĩ hamwe na aruti angĩ a wĩra ma university-inĩ macio hĩndĩ ya mũgomo wao ũrĩa wambĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa university wa Nairobi. Charles Mukwaya arĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti a wĩra a mathukuru ma university KUSU. Having brought our petition 2 weeks ago, we have come to do a follow-up. What is it that Parliament has done on that petition? We are interested in ensuring that our petition, the demands therein, have been met. To the members that we represent across the country, the strike is on until those demands have been met. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a ma university UASU Ndagĩtarĩ Constantine Wasonga. Arutani acio maugĩte megũthiĩ na mbere na mũgomo wao nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkamarĩha marĩhi ma nyongerera ma ciringi bilioni 7.9. So what our members want is for the government to fill up the gaps from 2017 to 2019 to 2019-2020 because it was implemented in the interim. At the same time, there are universities that place our members as per the judgment of 15 January 2020. Arutani acio marũrũnganĩte nginyagia nja wa bunge ya bũrũri harĩa mũnini wa speaker wa bunge ya bũrũri Gladys Boshole amũkĩrĩte makaya mao na kũmerĩra bunge nĩ gũkorwo ĩkĩmatetera. And we have agreed that it be finalized to be tabled tomorrow. And once it is tabled, we would like to tell you that she has informed us that we will be invited here to come and face the cabinet secretary education. Maya magithiaga na mbere atongoria a arutwo a ma university onao nĩ marutĩte mũkana wa gũtabania mũgomo university-inĩ ciothe cia mũingĩ bũrũri-inĩ mũgima ona thirikari yaga gũthikĩrĩria arutani yao. And they want to urge Migos Ogamba and the president release the money so that lecturers can go back at work. Tomorrow we urge the government and the lecturers to settle down on what has been the issue of the CBA, and if they don't settle down and release the funds to the lecturers, we are going also to join the lecturers. We are giving the government 48 hours from tomorrow. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Turekererie Kirinyaga na igongona rĩa mathiko rĩgũbangĩtwo itũra-inĩ rĩa Karirũ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩaga Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ rĩthatire thutha wa gũkanjwo ndagĩka mũthia famĩlĩ ya Beatrice Nyambura wa mĩaka 46 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 ĩgũbangĩte kũmũthika kwa mũthuriwe Stefano Mũrĩithi ĩndĩ kũrũmĩrĩra ngucanio na thoni mathiko marũgamio nĩ watho wa igoti. Na rĩu macũngĩrĩirwo gũkorwo magĩthika mũrambania mwirima nĩ rĩrenjetwo Toria Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Kĩroko twĩkũrĩa kĩbugi mosari thutha wa kũbunjĩrwo kĩroko o twĩbarĩri gũthikwo na mwĩrĩ nĩ tuonire twetwa nĩ management ya kĩbugi na yatwĩra kwĩna court order ya Kenya nĩ kũgĩrĩ na kĩgagayo kĩnene mathĩinĩ wa itũra rĩa Karirũ sub-location ĩno ya Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ thutha wa mathiko ma Beatrice Nyambura Mũrĩithi wa mĩaka 46 gũkorwo magĩtĩrio nĩ mwarĩ wa nyina. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ Mũrĩithi ndaracĩtio na thengi wa gũkorwo mũtumia wake nĩ akorirwo akiuma gũkũ kwa mũciĩ mwena wa Kĩaga na gũthiĩ nginyagia mwena wa Rũkanga gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea mĩaka 18 mĩthiru. Koguo my brother nĩ aretĩkĩrĩte kuoya family yake
no aciari a mutumia maraigua matiraiganira na no marenda nginya kuracirio na turari rindi gutwara indo ici na murwa nyina wa Stephen Mureithi niwe uikaine ta Pius Njogu Muthara vau kabere marakoretwo makiaririria uvoro wa mwana umwe uria akorirwo akigĩorĩrĩria mutumia wake athire mwena wa Rukanga na marekuwa maundu mothe ni makorwo magithira no riria mekuvoyaga metarire gukorwo makioya mwiri thiini wa nyumba ya kuiga mĩĩrĩ mwena wa Kivugi ni gukorirwo guguka marũa igoti na mathiko macio gukorwo makirugamio riria kuretanirwo na kwaranirio athuri marathiĩte kũu na my brother arakiuga no etikire mwana ucio ona akorwo atari wake ni ekumuoya na aretikira maundu mara mothe aciari acio maraugite aciari a mutumia wa my brother bango yothe ya mathiko yuma ibarĩirio bamwe nĩ irio gukorwo ithondeketwo o bamwe na atungatĩri gukorwo magĩkĩra kara gũkũ arĩa marakoretwo magĩtabarĩra mĩbango ĩno mwena wa Mwea magĩtongorio nĩ Gacoki Mukubwa makiuga nginyagia irio ciothe macokire kũrĩa kundu gũkũ nĩ twarĩa mũkimo wa mũthemba wa brown na mucere uma utwarĩa na moko twina nginya ũtũrwa mũkio nĩ tũnyuĩte twanyu mũndũ rita tondũ andũ mingĩ magĩtĩrire mathi na nĩ rĩnje no wendi ũrĩa wĩbone atĩ thutha ũyũ wa Gĩkũyũ irima rĩrĩa no nginya rĩtige rĩa thikwa mũramba guoko kwa Ngai kuonekane na getha tũhote kũheo kĩhoto gĩa gũthika Beatrice. Rĩu irio nĩ nduge na irio cirĩ kuo no rĩu nĩ tondũ tũtiegĩtiga irio nĩ twakiuga andũ marĩe nĩkĩona ndũme na thani nĩ mararĩa na cũrũ wĩkuo wa mũkio wĩkuo mũingĩ andũ manyue na tondũ irima rĩtiuma rĩkorwo rĩgĩtigwo rĩtathikĩtwo kũringana na mũthuri wa itũra ũrĩa ũĩkaine ta Peter Gacoki wa Kori macokire makorwo magĩthika Mũramba wa Irigũ nginyagia rĩrĩa cira ũgakorwo gĩtuithanio athiko rĩ cira wathira kũrĩa rĩno rĩkarutwo tĩri rĩkarutwo mũramba ũcio nĩgetha mwĩrĩ ũcoke wĩkĩrwo rĩu bamĩrĩ ĩcoke tĩri yambĩrĩirio no mongi ũyũ riboti ino ro FM kuma thĩinĩ wa itũra ĩrĩa Karirũ Kĩaga kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kĩrĩnyaga terere muciĩ aya muthenya ni urakora tũrĩikara ũguo tũtathũkũmĩte rama ya mũture nĩ gwetho taguo thĩna mũnene gũkũ bũrũri-inĩ kuona kĩrĩa mũingĩ marakorwo magĩthũkũma gĩtirakorwo gĩkĩingĩrana na indo iria marakorwo makĩgũra cia gũkorwo igĩteithia bamĩrĩ ciao rĩu complain atĩ ũtũro nĩ ũraritũba it is true na andũ matĩna mbeca mĩbuko no tũretĩkia mwathani atĩ gũkwagĩra na tũgetĩkia atongoria itũ no megwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mũndũ wa Kĩrĩnyaga na mũikari wa Kenya akenerere ũtũro wake thĩinĩ wa bũrũri Ngai atũbete. Thikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kĩrĩnyaga Joseph Karemi Kĩbũcwa nĩ ugĩte nginyagia rĩu mĩbuko nĩ mĩtũrĩku. Ũhoro wa mangarama ya mũtũrĩre nĩ beicĩte na gũtirĩ mũndũ ũtarĩigua mũbuko wake ũgĩkaya nĩ tondũ mũndũ athiĩ nduka wathiĩ supermarket kĩrĩa ũragũraga bau kabere rĩu mũndũ aragũra tũindo tũnini ona wathiĩ kũnyua betũrũ ĩrĩa ũranyuaga bau kabere rĩu ĩrakorwo ĩnini in terms of quantity. Ngĩribotera ndĩtoke mũrutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari a Bichiga ya rũgongo rĩu nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa gũtigwo marĩ handũ matarĩ na thitima ũndũ ũrĩa maugĩte ũmatũngĩtie ihera inene makĩria. Njĩtagwo Njoki kuma Mbĩcĩ mathĩna marĩa tũrĩ namo no ma thitima nĩ tondũ twatigĩrĩirwo gacigĩrĩra ta rĩu ndĩna ciana ta igĩrĩ ibatiĩ kuoya kura tũrĩa gũkũ gwa kũrũria na nĩ twagire mũndũ gũtũrũmbũiya kana gũtũrora no Ngai ũngĩtũiguĩra tha ũguo we kũrũria wĩ kũrĩa ũrĩ nĩ tũrakaya twĩ thĩinĩ wa Mbĩcĩ Katũndũ ya rũgongo ũke ũtũiguĩre tha ũtũrore tũrĩa andũ ta atumia acio tũrakaya nĩ tondũ kĩrĩro gitũ no thitima. Matarĩirie atĩ ciana ciao citũ iria cithomaga na ngwatĩra ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũiga ũgima mwega wa maitho mao hatĩka-inĩ. Itũra rĩrĩ twatigĩirwo mĩciĩ ta 10 rĩrĩ thitima tũrathĩnĩka gũthĩnĩka tũgĩthiĩ kambĩ ona mũndũ araigua guoya tondũ no ũrũndwo tũrakĩrigwo ona ithurano ici tũrakĩrwo tũgathurane 2027 rĩ na 2022 tũtiteithĩkĩte rĩ nĩ ciake ingĩ tũrerwo tũgathurane ciana citũ taru ciũkĩte mahenya cithiĩ ciũke ciĩke mahomework tondũ rĩngĩ ndũrĩ na hinya wa kandũ ĩyo monaga na nyitĩra tũkarigwo gĩthurano gĩgĩkorwo gĩgĩake. Ndeto Kĩmũrũtio kuma Mbĩcĩ Katũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ akũrũ kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ kĩamũkĩrĩte motungata matarĩ marĩhi ma gũthondekwo maitho thukuru-inĩ wa University ya Zitech Juja. Maitho rĩrĩa mambĩrĩirie kũrwara ndathiaga kũruga cabaci ngaigĩrĩra guoko kĩraĩ-inĩ na kuma ihinda rĩu ndathondekirwo nĩ ndĩrugagĩra tigane rĩu mena thĩna ũngĩ wa kwaga kũbara wega tondũ mũndũ ehanene ndingĩmũmenya
no nĩ njũĩ rĩu ndĩna wagĩrĩru wa gũtuĩka atĩ nĩ ndĩonaga na nĩ ndĩhotaga kũbara haraihu. Rĩrĩa ngororwo maitho nĩ nguona ndĩna andũ marandũĩrĩra mbara ĩyo ya maitho na kwaga kuona. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ matongoretio nĩ Profesa Njenga Mũnene makiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ nĩgetha gũteithĩrĩria aikari a Juja hamwe na aikari angĩ. We will be organizing many activities to help the old people. Those activities may be within the university here or they may be out there where you see not many old people can be able to come to the university. Decided to give free eye clinic to the aged, and some of the people actually who are here for the eye check are not old. So I'm assuming that the challenge is for everyone. Ici nĩ Ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩtũhungure kaunti ya Nyandarua. Orere namba nini ya mũingĩ ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩkĩyumĩria mĩhang'o-inĩ ya kwĩyandĩkithia kura mwena wa Kinangofu Nyandarua. Mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũthingatwo kwĩyumĩria mĩhang'o-inĩ ĩyo nĩguo gũthara mahinda. Mjiandikishe kwa kura kwa sababu unajua shida ya sisi kwanza watu wadogo huwa mnachelewa wakati wa mwisho, wakati zimefungwa ndio mnakimbia kuja kuanza kutafuta kura. Arĩa makoretwo mahetwo ibandĩ na matireyandĩkithĩtie nĩ tũrahoya atĩ meyumĩrie meyandĩkithie tondũ kura ni haki ya kila Mkenya. Watu wajitokezi na shindo waje waliandamana kutaka wanataka haki, lakini sasa hii haki yao wataipata aje kama wataenda kujiandikisha kupata kura? Iko mabadiliko yenye watapata kweli? Sasa lazima watu wajitokeze kwa wingi. Huku naona wako chini upande ya kujitokeza. Neyumĩrie moe ibandĩ nĩgetha ũrĩa marenda gwĩkĩrwo rĩ magekĩrwo hatarĩ kugana kanua kura nĩyo ĩkauga. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tũgaicokia ngatho mũno kũrĩ andĩkĩtwo a mohoro. Rĩu thaa ĩmwe nĩ rũgĩtie ndagĩka 26 na rĩu ũkũnjĩtĩkĩrie ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Asantina hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũtoguo ngũkũgweteire ndenda tũkorwo tũkĩaria ndeto cikonainie na ũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria tũkĩrongoreria kaunti ya Kiambu. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Kiambu, nĩ njũĩ tũtirahutia o aikari a kaunti ya Kiambu marĩ aika, tũrahutia nginya aikari a Nairobi arĩa kaingĩ amwe mathiaga thibitarĩ-inĩ ta ya Thika level 5, aikari ta Murang'a ona arĩa amwe mathiaga kuo, aikari ta Machakos. Nĩ tũĩ atĩ thibitarĩ cia kaunti ya Kiambu nĩ ikoretwo igĩtungata arwaru kuma kaunti ingĩ nginya kaunti ta Kajiado, na nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi mũndũ harĩ ikaraga nĩ akuhanĩrĩirie nacio kana hihi ũtungata ũrĩa aragĩetha nĩ egũkorwo akĩwona. No ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na gĩthagathago, na nĩ gĩthagathago gĩtarĩ kĩega tondũ rĩrĩa tũrauga atĩ muoyo wa mũndũ nĩguo ũrĩ hatĩka-inĩ no tũkaigua tũgĩcaya mũno makĩria. Na riboti ona iria iratũcairie makĩria mũno makĩria nĩ riboti cirakorirwo cikĩrekererio gũkĩrĩkana atĩ gwĩ ciana cia ngenge cia gũciarwo ikoretwo igĩte mĩoyo yacio gwata nginya atumia. Na nĩ riboti yakorirwo ĩkiumana na kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU makiuga kũrĩ na ciana cia ngenge ikoretwo igĩkua, ona ningĩ kũrĩ na atumia nao makoretwo magĩkora hatĩka-inĩ nginya kũrwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kwaga kũheo motungata. Na nĩ ũhoro raumana na gũkorwo atĩ nĩ gũkoretwo na mũgomo wa arigitani makĩria ma thikũ 130. Ĩyo nĩ makĩria ma mĩeri ĩna rĩu. Na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩigua mũrugamo wa thirikari ya kaunti na hihi harĩ ngucanio ĩno yothe tugakorwo tukĩũria hihi nũ ũracaya kana mũikari wa Kiambu we ndeto ĩno ĩramũhutia atĩa. Thirikari ya kaunti nĩ yumĩrĩtie gũkana atĩ kũrĩ na ikuũ cia mũhĩrĩga ũcio, na mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia nĩ tũronire hĩndĩ ya kĩgomano kĩa kanjũ ya magavana na mũgambo ũmwe nĩ meyumĩririe na gũtetera gavana wa Matangi mũno makiuga kuna nĩ ũteti ũkoretwo ũkĩhũrwo na gũtirĩ na riboti icio. Mũthenya wa ũmũthĩ
twakorwo tukigua gavana we mwenyewe wa Matangi thutha wa gukorwo akirite kwa ihinda iraya umuthi akiruta ndumiriri yake ya o mwaka giikaro-ini kia bunge State of the County Address. Ni akorirwo akihutia uhoro cio ũgima wa mwĩrĩ uria otoria arakiuragio ni andu aingi muno akorwo akiuhutia na uga kuna ati ona ngithie rekodi-ini cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuria ni kuo rekodi cia ikuo ciandĩkithagio ati ugukora county ya Kiambu hari county ciothe cia Rũraini ugukora county ya Kiambu hari ikuo cia ciana iria iraciarwo irigetie na guku ni namba 4 kuma kirigia niguo gavana akorirwo agikiuga na ndaigwa akenyitwo mbaru ni MCA kuringana na riboti ira twatumirwo niwe Werũ wa Mwangi. Twaigwa MCA amwe magikimunyita mbaru makauga ati korwo nima ni gukoretwo na ikuo ta icio hihi ni kungira igwika uhoro wa mathiko ni kungira igwika uhoro wa macakaya na maundu ta macio no twakorwo ningi umuthi tukiona madagitari aria niyo matungataga arwaru me mathibitari-ini twamona magicera thiini wa mathibitari mamwe na hihi ni tutanyite gukorwo tukigwa riboti iria meguturutira na makoretwo magikinyiriria ati ndumiriri iria mararutire ya namba ya ikuo niyo tari uguo tondu onio makoragwo makihutania na arwaru imwe kwa imwe. Riu waine wa umuthi turakiuria hihi uma wa ndeto ino wiha na nikio ngukuritie korona twaranirie nawe muikari wa county ya Kiambu na nigetha tumenye kana ica ikuhi ni ukoretwo ucerete thibitari o yothe ni thibitari ya Gatundu, thibitari ya Thika, thibitari ya Kiambu, thibitari o yothe iri thiini wa county ya Kiambu hihi ni wonete motungata kana hihi ukorete gutari atia ni uraheo tungata ni ndagitari mekuo kana hihi kuhana atia tondu uguo noguo tungimenya uma wa ndeto ino. Ndiona ndumiri ni nyingi muno no ndikwenda kwamba guthoma ona imwe tondu ici ndirona tari aikari ya county ingi na tondu tutirenda kuheana ndeto hihi tutari na muthingi mwega wacio ri reke tweterere tuone kana aikari a Kiambu ni megukorwo magitwandikira. Indi hwaine wa umuthi twina munyaka muno tondu ni twahota gukinyira minister ũgima wa mwĩrĩ thiini wa county ya Kiambu na ni egututeithia muno gutheria ndeto ino na oho twina muikariri giti wa kiama kia arigitani gia KMPD thiini wa gitaru kia gatagati ga bururi na noe muikariri giti wa madagitari thiini wa county ya Kiambu nake atwire magavana maraugire ni uteti marahura na namba iyo ya ikuo cia ciana hihi ni macenjetie murugamo wao. Na thirikari ya Kiambu tukwenda matwire atiriri angikorwo ni mariboti icio ti cia mari hihi makire na ithabu ria hathara iria ingikorwo yumanite na mugomo ucio wa arigitani uria uthiete ihinda iraya muno makiria. Karibu sana uringi reke tukorwo tukinyitania na ageni itu ihinda-ini ritari coho. Utauku na tondu Moses Ngige aranjira ni ariketie kunyitanira na ndagitari James Githinji na njira ya thimu ukunjitikirie twambe tumuhe kanya na nigetha tukorwo tukimenya hihi kana kuma riria mararutite ndumiriri ya namba ya ikuo icio ri hihi ni macenjetie murugamo. Ni turaiguire magavana makiuga madagitari ni uteti marahura tumenye kana hihi kuma hau ni kugite na uhoro wa miario hihi ni makoretwo magiunanira njungwa na thirikari ya gavana wa Matangi kana ni makoretwo na miario o yothe ingiteithiriria gutuithania ndugamano ino tondu muikari wa Kiambu kiri arenda ona muno ti kuigua ati muno mundu uyu arauga muno uyu arauga atia mwaho uyu ungi arauga atia bata ni ndugamano etwithanio na nigetha motungata mogima wa mwiri macokererie ota mutugo. Moses Ngige ni karibu sana na ni wega twambe utugitunyitithanie na ndagitari James Githinji ni njuri mundu busy muno na nigetha tukorwo tukimuohora agithie na mbere na motungata. Karibu sana. Ngikunyite ugeni muno guku ni kwa Inooro FM ndagitari Githinji. Turonire kanjo ya magavana ikiuga namba iria muraheana ni cia maheni na ni cia kuhingisha muingi na ciina uteti. Hihi ni namba turagucaniria haha kana ni mioyo ya andu? Haha turaria horo wa mioyo ya andu
na namba itiramakania ihana atia kana kugucania kati kugucaniria andu mage mathie maro horo wama kaja magavana ni makorwo mena access ya document yetagwo DHIS ikoragwo iri ya thirikari ya Kenya ria yonanagia ndari cia ũgima wa mwĩrĩ na gutire handu mundu atangĩme accessera tondũ ni app ni kuga ona gavana angĩciria gwake ni ekũhota kũhingũra na ahote kuona ũhoro ũcio wa Kiambu. Umuthi andu megwĩtwo KMPDC ni matinda thika thibitarĩ na macoka mathiĩ Kiambu na nĩ tũgweterera tũigue mekuga atĩa tondũ ithuĩ tũtingĩheana figures itarĩ correct. No nĩ tũramakire mũno rĩrĩa tũraiguire gavana ona gũtirĩ kĩndũ marorete ona gũtirĩ ũndũ barauga gũtirĩ ikuũ ikoretwo gũkũ Kiambu. Ndiye ndaigua thibitarĩ orona ĩmwe mũndũ angĩthiĩ arũgame atĩ gũtikoretwo na ikuũ atwara. Nikio kuona ona hĩndĩ ya Kiambu tũraikarĩte ihinda rĩa mwaka ũmwe gũtarĩ ikuũ cia atumia makĩheo twana nĩ ũndũ tuonete ũndũ mũnene na tũgĩtangatha tũkiuga nĩtwatoria wareo. Koguo gavana kũrũgama auge gũtirĩ ũndũ ta ũcio na gũtirĩ ona kĩndũ investigate ona gũtirĩ kĩndũ arorete hau tũngiuga nĩ ũteti menaguo nĩ tũtirenda andũ makue nĩ tũtirenda andũ matũre tũtirĩ ateti tũrũgamagĩrĩra ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ. Ndagĩtarĩ arwaru a Kiambu kana aikari a Kiambu no maragĩthĩnĩka inyuĩ mũrĩ ta kĩama kĩa mandagĩtarĩ nĩ atĩa mũreka hihi gũgĩtigĩrĩra atĩ aikari a Kiambu matinathĩnĩka makĩria? Matiagĩrĩire gũthĩnĩka tondũ kwĩna thibitarĩ nyingĩ itũthiũrũrũkĩirie twĩna thibitarĩ cia Murang'a na nĩ ndĩrakena tondũ nĩ nguonete Murang'a matangathĩte makiuga kwao thibitarĩ ciao ciothe nĩ njihũru nginya nĩ mareta andũ arĩa merũtha moke mateithĩrĩrie. Nĩ tũkwenda tũmenye atĩ kaunti sub county ta Gatanga na Kandara nĩo macabagwo nĩ Thika thibitarĩ na koguo magĩkorwo macokete gũcabwo nĩ thibitarĩ ciao cia Murang'a no tũtingiuga atĩ harĩ ũndũ mũnene ũgũkorwo ũcenjetie no makorwo mehereire kũndũ gũkũ megũkorwo makĩhenio kwĩna ũgima wa mwĩrĩ gũtarĩ. Tũtikwenda mũndũ oke akome thibitarĩ cia Kiambu acoke atuĩke mahinda marĩa etereire atarĩ aronwo mũrimũ wake no kwĩhoreha. Ndagĩtarĩ njĩtĩkĩra ngũrie kĩũria gĩkĩ o rĩngĩ nĩ atĩa thirikari ya Kiambu ĩngĩka komiti nĩgetha narĩ mũgwagwe na mwĩtĩkĩre gũcoka wĩra? Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ mũnene tũngĩmoria ona ndagĩka ĩno gavana angĩonera tugunanĩre iru nake tũgũthiĩ kũrĩ we tũikare thĩ twaranĩrie tũrĩkanĩre haha hatacainĩ haha gũcainwo tondũ wa ũndũ ũũ nĩ kiugo kĩrĩkũ mũkwenda tũcenjie kiugo kĩu tũcaine andũ othe macoke wĩra na wĩra ũthiĩ na mbere na hatigũkorwo hena mũndũ wahota ũrĩa ũngĩ tũgũtuĩka ithuothe mĩena yerĩ nĩ kũiguithania maiguithania meka ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũgĩthiĩ na mbere tondũ ũyũ ũroneka tarĩ thĩna ũtarĩ o Kiambu rĩngĩ wĩna kaunti ingĩ ndagĩtarĩ magakira na rĩngĩ mathibitarĩ ona marĩa makĩramatagwo nĩ thirikari nene nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kwĩna kĩhonia gĩa gũtũra gatagatĩ ka mandagĩtarĩ na arĩa mamandĩkĩte? Mũno magavana maingĩ hĩndĩ ya moyaga health matiamenyete ĩkoragwo ĩhana atĩa matiamenyete ũritũ wayo na nĩ hĩndĩ maraigua ũritũ wayo. Koguo nĩ kwĩna kaunti ingĩona icio ciĩko ciĩna mathĩna no twende kaunti ya Kiambu ĩhote gũkora kaunti iria mariganĩtie icobaga maũndũ mao mathĩna mao na njĩra ĩhana atĩa. Nyonaga ta hĩndĩ ĩrĩa tũngĩra Murang'a hena kaũndũ kahĩtanĩte matwĩtaga ihenya mũno tũgathiĩ tũkaria tũkarũnga kaũndũ kau na tũgathiĩ na mbere. Nyĩrĩ noguo mekaga. Koguo gavana acio mamenyete rĩu haha hena ũritũ hena ũndũ tondũ hihi mbeca maraheo itiraringana ũrĩa meciragia no mangĩona biũ mũno ũndũ ũramahota matirahota metĩkĩrie macokie ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ thirikari nene. Okay, nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inooro FM. Thank you. Asanti nĩ ngatho mũno Ngigĩ mwĩna ndagĩtarĩ Gĩthĩnji na ndagĩtarĩ Gĩthĩnji auga mũrũgamo no ũcio na auga mũndũ no akĩhote gũkorwo akĩrora ndari icio cia namba ya ikuũ na agĩtwĩra atĩ ũmũthĩ nĩ megũcerete thĩinĩ wa mathibitarĩ ma Kiambu na Thika na nĩ tũgĩtanyĩte riboti kuma kũrĩ ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ. Rĩu rĩ ngwenda kwaria na mũikari ũmwe wa Kiambu thimũ-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita ũgeni minister tondũ nĩ egũkorwo agĩtũthathaũrĩra maingĩ megiĩ ũrĩa ũgima wa mwĩrĩ ũgĩtariĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ũngĩkorwo na kĩũria wĩ mũikari wa Kiambu thimũ-inĩ no ũtũrie nĩgetha minister akorwo agĩcokia. Hello Kidari. Yo Watero atĩa? Ndĩ mwega mũno mũndũ nũ? Nĩ ngetokia ide gũkũ mana mairo ithathatũ Bahati na Kuru County. Ndenda mũndũ wa Kiambu mũndũ gwĩtwo Kei. Okay, ni sawa Fideli. Asante sana gĩa na hwainĩ mwega. Thank you ndo mwe Fideli. Aya.
ona ndiona ta tukuoya thimu reke ndimuririe ciuria rinie tondu wa mahinda to nigwenda tuhe minister ihinda riiganu ria gucicokia tondu ni twaigua madagitari makiuga mangitwo na maranirie na maiguane ni megucoka wira-ini. No twende kumenya hihi niki thirikari ya kaunti yoneka teromia ngoro muno na hihi tumenye aiko kwina ithabu ria hihi ugwati kana ikuo ciumanite na thina ucio wa mugomo ri ithabu ria kaunti rihana atia. Thimu imwe tu niguo ndiramenyithio kuma mwena uri ungi wa studio. Hi reke ucio riu aya ni uguo reke tutigane na thimu hwaini wa umuthi. Karibu sana Werwa Mwangi. Ni jo muthe watinda mihango mingi muno kaunti-ini ya Kiambu tumenyithanie na waziri na nigetha atuteithie gucokia ciuria nyingi iria cikoretwo cikiurio. Ngatho cia munya Fidelis Wang'ang'a na uranyamukira imwe kwa imwe kuma cikaro-ini cia bunge ya Kiambu na ha tunanirie njung'wa na minister wa ugima mwega wa mwiri thiini wa kaunti ya Kiambu Dagitari Elias Maina. Na Dagitari, karibu sana thiini wa mitambo ya Inooro FM tafarida ya utauku na ni ngatho ni undu wa gwitikira ona gukiona ihinda ria kwaraniria na ithui. Tukanjiriria ndereti no hwaini wa muthi Dagitari, kwina ndeto cirakoretwo cigithiururuka cia namba ya ciana iria cirakoretwo cikirikana ati ni cikuirire thibitari-ini cia Kiambu na namba icio ni turakionire hihi ni murakorirwo mukiregana nacio. No utwire hihi ni ciana cigana cikoretwo cihurukite kuma riria madagitari ya Kiambu mathire thiini wa mugomo? Thengio muno ni kamwekega mambite makauga ati thiini wa Kiambu andu marakwa 300 o muthenya marikia kuwa uri ningi no macokire ningi maraingirira maramenya atiriri ungihutia mutumia no hutia mwana no wahutia mundu wothe. Riu marauga ati wi ciana ikuite thiini wa Kiambu 136. Reke ngwire na muthikiririe igwe wega, ithui gikuo ona kia mwana omwe ona tutireterera makuere 3-5 kana 10. Gikuo kia mwana omwe ni kiiganu twoe hatuire yothe yagirire gutigirira ati gutiri mwana ona omwe ungikua thibitari citu, gutiri mutumia ona omwe uguka kuheo ciana thibitari citu agikua ati tondu niaga ndagitari wa kumutangira niaga ndagitari wa kumuteithia. No reke ngwire koguo hatiri undu mugeni wonekete na gutiri ikutu cia ciana kana mutumia tuonete thiini wa thibitari citu cinginyitithanio na mugomo hatiri. Na nikio turamerire figa ici mwaheana ri kana namba ici mwaheana ri murutite ku marauganga ni mundu wi thiini wa thibitari oraingirire oreka uria koguo ti figa ira tungi atiriri ni official, ti figa ira tungi atiriri ati ciina uma. Ndeto ingi tukoretwo tukigwa kwina makaya ati arwaru magithii kuria mathibitari-ini ni marakora kwina raini ndaya muno na hihi magagikorwo makiaga indo cia bata ta dawa. Uhoro ni wa mana murugamo ni uriku? Tutigiriire ati dawa thiini wa thibitari citu gutire thibitari takoragwo na kira twitaga 95% stock ya dawa. Ati thiini wa dawa ira ciagirwo gukorwo cie thibitari-ini iyo 95% cieho, kiria ungiaga naga 5% ne one kawaida ona ugithie Nairobi hospital na ona Kenyatta ona thibitari iri ingi ni ugukora atiriri thiini wa dawa 3 kana 5 ri ringi imwe ni yeka atia ni yaga. No tukoretwo karwimbo ga gutire dawa ni guthira karathira kau karwimbo ga kuga ati gutire dawa thiini wa thibitari citu ri ndika andu aria maturaga maina karwimbo kau ni ari ona mwaka mugima ona ndari athie thibitari ni uria atigiriire gukirwo. Riu noguo nake arathio na mbere kuga thibitari itire dawa no mundu uthiete thibitari citu mwaka muthiru miaka 2 mithiru riu karwimbo kau ni gacenjirie. Ndagitari, tondu ndiramenya wina record ciothe cia aruti a wira thiini wa thibitari cia Kiambu ri kwa ihinda riri ungiuga kwina madagitari igana nurses na interns thiini wa thibitari cia Kiambu ta Thika level 5 na Kiambu level 5 tondu ni turakigua KMPD makiuga ati ni mareheria intern doctors. Kawaida thibitari citu thiini wa Kiambu tukoragwo na madagitari 328 acio nio madagitari marutaga wira thibitari citu cia Kiambu. Riu turaria nawe aria matathire mugomo aria twandikite na aria macokete kuma mugomo twina madagitari matanyihiire 250. Kwa ni gakundi kanini ka madagitari gatacokete wira na ona gakundi kau kanini gatacokete kiria ri ni tungiandikanite marathire igoti-ini marauga turugamio tutikandikane na igoti riretikira. No thutha wa kahinda kanini turacoka igoti-ini turamonia gutiagiriire mundu agende kuruta wira acoke ugende ndukandikane. Igoti riratwira ndikanai kiumia kimwe ciumia igiri igithira ri acio matigarite ri tugukorwo tumacoketie na aruti aingi a wira. Nurses makoretwo makiruta wira. KMPD ri tondu no marenda guthogothania aya ni andu a siasa tondu no marenda guthogothania thibitari citu ri ni marathire ministry na maraiguithia ministry nigetha meherie interns na ministry ramathikiriria. No andu acio a interns rira mararicivire maranyitire marwa ma kumera maume Kiambu aingi ao ni marandikira appeal
ya kuga atiriri ithu turenda kurikiria internship itu Kiambu koretwo mukiregana na figures iria ciheanitwo ni KMPDU cia ikuũ cia ciana. Hihi ni mwihariirie gukorwo mukiheana riboti iria iri na uma kuri muingi wa Kiambu na bururi wothe? Gikuũ giothe kane kia mwana kane kia mutumia ri gitwiragio githuthuragio tugacoka ni watho to report gikuũ kwi ministry ya health. Koguo gutiri mundu ukuaga thibitari citu tukaga ku report Nairobi. Koguo na mbeo ri mundu othe angienda ri ekuingira tu o website ya Ministry of Health. Noguo madagitari a union mangirekite maingire website ya Ministry of Health. Koguo ungienda kumenya thibitari yo yothe thiini wa Kenya uguthio hau urore umenye ni andu igana mathondeketwo kiria thibitari, ni andu igana mahonete, ni andu igana makuite, ni andu igana ciana cigana, atumia ni igana. Information yo yothe ri is for the public ona tiito. Koguo ni ngiuga atiriri ona ndugoke guturia ithui wenda umari tutikwenda kuheana ni ugo keria union maraheana kana kuheana namba itangihota itari na muthingi ithu tutikwenda kuheana namba uguo no namba icio ciothe uria ministry tonu watho na ni tuhingagia watho wa ku report gikuũ giothe. Ni ngatho ndagitari tugitiri ha ndereti ino kiuria giako kia mwisho hihi mure ni makinya mariku muratacukia mwita county ya Kiambu nigetha gutigirira ati ndugamano ino ni ya horoha gatagati kanyu na mandagitari na muingi wa Kiambu ni urathii na mbere na kwamukira motungata mari na hihi dignity thiini wa thibitari cia Kiambu? Ithi turenda urigitani uthii na mbere uria wagirire thiini wa thibitari na gutiru tutegwika tutigirire urigitani urathii na mbere nginya guikara kunanira njung'wa nao twarie uria tukoretwo tugika no na riu ni turamera atiriri mirango itu no mihingure mwambiririe kuruta wira wanyu mwambiririe guthondeka arwaru mugithondeka arwaru ri urigitani ugithii na mbere ri aikohe maundu tutaiguithaniirie ri ni tukuiguithania ni tukwaria no reke tuiguithanie wira ugithia na mbere aikoro kwaria mogo marauga ati ni marenda guteithia andu a Kiambu ri ni moke maundu maria tuiguithaniirie ni maiganu wa gutuma macoke moke marute wira mathii na mbere na kuruta wira no ria na maria mangikorwo matigarite ri no tuguthii na mbere na kwaraniria wira ugithiaga na mbere. Fidelis Wang'ang'ana muthikiriria wa ceceni ya Kwina wa Inoro FM ucio ni ndagitari Areas Maina CC wa ugima mwega wa mwiri guku Kiambu agigitheria maingi mege maini na ndeto iria cigikoretwo cigithiuruka ati gukiri na namba nene makiria ciana iria cirikitie gukihurukira thibitari-ini cia Kiambu na ni ndeto iria agikorwo akiregana nayo agikiuga ati gikuũ o giothe kiraumira thiini wa thibitari gikoragwo gikiripotwo kana gikimenyithio ministry ya ugima mwega wa mwiri kuria mwena wa Nairobi na mundu wothe no akihote gukiona ndumiriri icio thiini wa mitambo ya ministry ya ugima mwega wa mwiri. Nginyagia hau Fidelis jetikiria ndirihere nderetio hau hwaini wa muthi. Ni ngatho. Asante, ni ngatho muno. Ucio ni waziri Dagitari Elias Maina agigitheria mamwe ma maundu maria magikoretwo makirikana na njokie ngatho muno makiria ni undu wa we wanyitanira nani thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi. Ngatho ingi cia mwanya ni kuri andikitwo mohoro Moses Ngige mwena Amos Weru wa Mwangi ni undu wa itemi rĩanyu inene hari gukinyanira gwa tabarira ino. Ndukigie na hwaini mwega. Ni njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. Ino neseseni ya utugi notana Inoro ene inoro Osie wothe ore inoro Nutugagia tuhiu Isiti mutini ore akore Notore Inoro ene inoro Osie wothe ore inoro Nutugagia tuhiu. Viu sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viu sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viu sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku.
ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire pointi 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefona